Nikaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa thaa ithatu na ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kwahotekeka thirikari nĩ yateire ciringi bilioni 6 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thogora-inĩ ya shares cia kambuni ya Telkom, tondũ na thutha wa marĩhi maya makĩria ma mĩeri 6 mĩhĩtũku ona thirikari ĩrĩ ona gĩcunjĩ kĩa 37.9 harĩ igana gĩa kambuni ĩno. Mũnini wa mũnene wa watho Kennedy Ogeto augĩrĩte bunge atĩ kambuni igĩrĩ iria ciarĩhirwo mbeca ici nĩ cia mabũrũri ma Mauritius na Cayman marĩa matahithũragia na ũhũthũ rekondi cia kambuni iria ciahingũrĩrwo kuo, na ene na ũguo Kenya maya kwaga gũkamenya kana a Kenya maya gwakaga gũkamenya mĩhuko ĩrĩa yaiganĩire ciringi bilioni 6. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Murekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ Ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o, mũnini wa mũnene wa watho Kennedy Ogeto na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Telkom Kibati nĩo matemanĩtie ũira ũrĩa ũhithũrĩirie gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia kĩgĩna no kinyanĩria bunge-inĩ ya bũrũri atĩ kwahotekeka bũrũri nĩ wateire makĩria ma ciringi bilioni 6 thogora-inĩ ya shares cia kambuni ya Telkom ĩrĩa yatabanirio na thikũ 7 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. 27th July, approving release of 6,91,140,702 to Telkom Kenya to facilitate exit of Helios Investors LLP / Jamhuri Limited. I want to confirm that that is the position. There have been no changes in particulars at the company's registry. There have been no changes at all. As board members, we have not been involved at all in the transaction, and in view of the fact that we could be held personally responsible for our actions, we would also seek this comfort from the Attorney General. Thirikari yendaga kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kambuni ya Telkom, no guo yendaga kũgũra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩegwatĩirwo nĩ kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings. Ona thutha wa mbeca kũrutwo, ũmũthĩ thirikari ĩrĩ ona gĩcunjĩ kĩa 37.9 harĩ igana, nayo kambuni ya Jamhuri ĩna shares iria nyingĩ, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 56.8 harĩ igana, mĩeri makĩria ma 6 thutha wa gũikia mũhuko mbeca cia kuma wĩgwa. Who are these people that we are paying 6.09 billion shillings? Because you are the holder of all these records. So if you do not know them, so now who will you ask who these people are? It's a foreign company. The address for that foreign company is P.O. Box 309, Cayman Islands. Twarĩkania na Solicitor General tukona na wakana nigetha ambe agerie gutuiria amenye kana no hote gutwe maritwa ma Jamhuri atwe maritwa ma andu arĩa registered Helios no waigua Jamhuri registered kuria Mauritius. Ambunge merekeirie mĩguĩ yao kũrĩ mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ Ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o makĩmwĩra kĩrore gĩake nĩkĩo gĩatemeire njĩra ihoro rĩa mbeca ici na gũtekũmakania mũthing'ĩrĩrio ũrĩa arauga waumaga kũrĩ ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani na mwandĩki mũkaru hĩndĩ ĩyo Ndagĩtarĩ Julius Muia ndarũmĩrĩire mĩtaratara ya ũbacĩrĩri wĩra-inĩ wake. Nyakang'o eteteire akiuga atĩ ahĩtũkirie marĩhi maya tondũ erirwo nĩ ũndũ wahĩtũkirio nĩ kanjũ ya ũgitĩri na tondũ wa maũndũ ma bata ma ũgitĩri marĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ndangĩahithũrĩirio maũndũ maingĩ. And I want to refer you to the article that shall jail you. Article 226. If the holder of a public office, including a political office, directs or approves the use of public funds contrary to law or instructions, the person is liable for any loss arising from that use and shall make good the loss, whether the person remains the holder of that office or not. And if we had to do justice to this, let us look at the whole race rather than looking at the second or third player and saying you are the one who lost the race. Gĩcunjĩ kĩa 223 kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie thirikari na honge ciayo cihũthĩre mbeca nja wa mũtaratara wa bajeti cigacoka gũtheria thutha-inĩ nĩrĩo ithenya rĩrĩa mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ augĩte ahũthĩrire kũhĩtũkia thũgũrĩ ĩno ya Telkom na ya mbeca iria erĩga kuga atĩ ahĩtũkirie thutha wa kũhahũrwo nĩ Ukur Yatani. No watho ũyũ
ugite mahuthiro maria magirire kuhitukio ni maria mabata makiria na honge iria cirero ciahitukagirio mbeca ihitarwo giteri cinyitirire ati murekereria wa kigina kia muingi ndathukagia uritu wa mabata maria atemanagirio mwerekera-ini wa githurano mbere ya etikirite mbeca ciume ni mugitire ni watho no we angeingiria heho no aremwo ni kuruta wira tondu ni uraririkana ona hingo ya githurano korwo Chebukati ndarugamire na watho uria usetete IEBC kugiari na maundu mangi iguru ria gutabania uthuthuria uyu abunge maroiga ati ikereka riu ringi ni ria guthondeka mawatho ma guthinga mianya iria ikoretwo ikihuthirwo guitanga mbeca cia muingi nja ya bajeti toria yarirwo ni bunge ngiribotera Inoro TV Jetagwo Waweru wa Nyambura. Twairwa Nyambura ni wa ripoti iyo yako. Commissioner wa gitaruki ya gatagati Frederick Shisia negwete ati maabitha a borithi tio moragire ekwirwo eri aria moragirwo Murang'a muthenya wa kiumia ari ofisini yake ya Nyeri. Shisia augete ati andikia mohoro ati erite andikia mohoro ati ekwirwo acio makwiriria matharikirwo ni athiriti ao riria mathite kuonia borithi kuria mahithite mishinga. Martin Munene ni mwandiki wa mohoro na ni mohoro makiria. Murugamiriri wa mihango ya thirikari ya kibũrũri gĩtaro-inĩ gĩa gatagati Commissioner Frederick Shisia niehereirie maabitha a borithi mahitia akiuga ati ekwirwo eri aria moragirwo Murang'a muthenya wa kiumia matioragirwo ni borithi. Shisia augite ati riria ekwirwo aya manyitirwo muthenya wa kiumia na mbeca iria borithi marauga ni imwe cia iria ciitwo kuma bengi ya Unitas Murang'a, borithi ni mendire kumenya kuria mishinga eri iria yatunyitwo maafitha a borithi uicini ucio iri. And in the process they had to go back to the forest, to assist the officers trace, because they confided in the officers that they knew where the firearms were and they were inside the forest. Shisia ni atariria ati eri aya magithie kuonia maafitha a borithi kuria mishinga iyo yari magitharikirwo ni aruna aekwirwo aya eri na gatagati-ini kau andu acio eri magikua. What prompted the officers to take cover and engage the other group in an exchange of fire, and I think it is in the process that the two suspects were fatally injured. Yeah. So the issue that these suspects were killed by our officers is not true. Kurigana na Shisia, maafitha a borithi ni mahotire gwithara no ekwirwo acio makiuragwo ndathukanĩrio-inĩ ya mishinga gatagati ka borithi na batoni ya aici acio. My belief may be that in the event of the exchange of fire, the police officers took cover. But these two gentlemen are not trained. So maybe while they were running away, they were caught in the crossfire. Yeah. This, from where I sit, would be the only reason why they became victims. Mutongoria uyu wa wathani wa matura gitaru-ini gia gatagati ni atariirie ati ni mahotete kuona mishinga iyo iri no matihithukitie rithathi ciothe cia mishinga iyo kuonania mishinga ino ni yahuthiritwo ni aruna aekina acio. The firearm was recovered, it had less, the same to the G3. So we believe the two firearms were used in the exchange of fire against our police officers. It's just fortunate that we didn't get any injuries on the side of our officers. Handu-ini ha Inoro TV, de kaunti-ini ya Nyeri, Jetagwo Martin Munene. Nega muno Martin Munene ni undu wa ripoti iyo yaku. Kambuni yo tabia wa thitima Kenya Power ni ikite mogaruruku macokini ma ndomeri nguhi iria kambuni ino itumagira andu magura tokens. Kenya Power yugite igite ukurigana na wendi wa a Kenya wa kunyihiria maandiko ma SMS ona gutika ingi marono utari mubango wa kuhithira kana kuhitha a Kenya magoti maria mararihio kuona mbeca nyingi iria cirarihwo kugura thitima ithiaga magoti-ini.
Na hau kabere kambuni ya utambia wa thitima irathathauraga uria mbeca iria mundu aragura nacio token irahuthika, na kwa ihinda Akenya makoretwo na mateta tondu mbeca nyingi irahuthika kuriha magoti no ti kugura thitima. Kwa muhiano hari ciringi 1,500 iria ciarihirwo kuri Kenya Power kiambiriria-ini kia mweri uyu, thogora wa thitima wari ciringi 586 na magoti mari ciringi 914. Kenya Power ni irathathauraga uria magoti maya mararihagwo kuma magoti ma maguta, ma EPRA, ma mai na maũcenjania wa mbeca gatagati ka mangi. No riu wagura token uramukira thogora wa thitima na icio ingi magacitariria ta marihi mangi maria matathathauritwo. Kungituika ni kuongererwo mbeca biru ya thitima ndukumenya urongererwo niki na ndumenya ni mbeca cigana cirathi kwi thirikari na ndumenya ciongererwo niki tondu riu kuringana riu monopoly iria Kenya Power inayo no mongerere kuringana uria marenda. No na gutuika Kenya Power yugite ikite ukuringana na woni wa Kenya wa kwenda kuhuthirio SMS iria maramukira, amwe marona hatari na utheri. Kindu kira unit iria urakorwo kihuthira ticio urakorwo kiheo cio iyo bati ni kuhuthira koguo ni mabati marore na uigiriki ura munene muno na kire muno megute kuri raia aingi ni kwaga mwihoko nao na haha niho megukorwo andu kuigwa makiambia kuria korwo no kuoneke andu angi megukorwo makiheana services iria Kenya Power heanaga. Thogora wa thitima uthiite na mbere na kuongerereka, undu uria thirikari ya Kenya Kwanza yugite wagiriirwo ni kumurikwo kuona ni mamwe ma maundu maria maracangira hari kuongerereka gwa thogora wa muturire. There is a big team of men and women, experts on power, who are burning the midnight oil to come up with sources of alternative energy with a view of bringing the cost of power down. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro-inĩ maitũ kana yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda kega ga tabarĩra ya Kimũrĩ, na mũno ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga nĩ arĩkĩtie gũkinya mena panel yake makĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa nginya mwana wa kahĩa thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ ũhoro wa nginya ũnyui wa njohi nĩ magũkorwo makĩarĩrio. Ngenda kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Mike na baito ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 224882248 namba yao ya kũmũkinyĩra ũngĩkorwo na ũndũ kana ndũmĩrĩri yothe ũngĩenda kũmũkinyĩria. No rĩu mau mangĩ ndikũmwĩkĩra tondũ nake okire kũimĩria mbere yake yakwa nĩ ndaumĩria. Reke thimũ nĩ ũngĩ wa studio gĩthacemania na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na kwehanira nginya namba SMS ĩrĩa nĩ 22488 ndirikana nĩ mbere yaku ndĩraimĩria yakwa nĩ ndaumeria. Yes, kohana atia tuga Inoro nĩ rũĩ tũthiaga tũnyitanĩte ũguo ũguo nĩguo ũtuĩka nae. Yes, ngacokeria Ngai ngatho mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Correct. Gĩtũmi nĩ ingĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ no matinokĩra nĩguo koguo twacokia ngatho na tũkera Ngai nĩ wega na no tũgĩetereire mbura no iguka. But we also have to be very concerned ni njohi tigere endagĩrio irabu-inĩ iria atĩ mũndũ athiaga kĩrabu akaiga ngũnũrĩra ũyũ. Ĩno ĩngĩ ĩrenderio kwa andũ mĩciĩ kwa andũ, ĩno ĩrenderio mĩciĩ kwa andũ, ĩno ĩrendio ĩhithĩtwo, ĩno ĩranyuo na mĩnyore, ĩno ĩrarokerwo ta wĩra. Na nĩ hakinyĩte handũ ta rĩu nĩ ndĩronagio hau haitũ mwemuto hau haronda ndĩronio nona mũtumia ũrĩa nona mũtũngi ũcio naguo nĩ cang'aa ti maĩ hau arendia tũthamaki twake haha na tũnyanya no haha rungu ena cang'aa. Njĩtĩkĩria njuge ũũ Mike, ũngĩthiĩ matũra mothe mau kwendagio njohi ĩyo uthie urie andũ a itũra rĩu nĩ megũkwĩra njohi endagio ng'ania wa ng'ania kana ng'ania no akoragwo rĩngĩ mũgitĩre no reke gũtigĩre kĩharo nĩgetha mũtirike ndereti ĩyo. Asante ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwerori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ngongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ no ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njohi nĩ tuĩkĩte njohi njũragani, nĩ tuĩkĩte ya kuoha andũ meciria ona mĩtũrĩre yao ĩgakorwo ĩmĩohe ũũ atĩ matingĩhota gwĩciria kana kumĩra gwĩka o kaũndũ ona karĩkũ. Wathiĩ mathiko-inĩ thikũ ici handũ gĩkũyũ kĩarũma bũrũri wothe wa gĩkũyũ handũ warũma anake arĩa macokaga magetwo makerwo anake aitũ
ukai turute wira uyu wa gucokia tiri igikinya ni kahinda kau anake aria meho ona mutirenda mahutie giciko macokie tiri tondu mahota kumathikaniria na mutigaire ucio niki ni kurio kuria maritwo micii-ini nao igakorwo ni mbu ciana igakorwo ni gukua irakua ugathikiririo kaigwa muthuri ucio ni atiganirie mawira make na maundu make ma mucii atindaga mungetho etereire njohi angi makauga ni kwaga mawira no kiuria giakwa ngoria ni atiriri makirutaga ku icio cia kunyua angi makauga ati ni meciria no tukoria atiriri kwe mathibitari kwe andu akwariria kwe andu akorwo mwe nao mwaga guthi kurio niki tukianjiriria ndenda twambe tuingire matura-ini na twambe turore uria kuhana wakairia twaritie na ageni turucini rwa umuthi tondu Njenga wa Mbui ni athiete matura-ini na akarora uria guikarite na kwina mbu reke tuone thaa imwe cia ũtukũ itura ria Makwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti ya Kiambu turacemania na muthuri uyu atoretio ni njohi mukira-ini wa barabara na thutha wa ndagika nini agokira no mutugugire wake ni kionereria kiuritu wa hinya wa njohi iria i mwiri wake kaiga turemera ni ukwenda tugukue na umuthi turaigua ndiukite waruta ku turaigua atiriri ati umuthi gutiuma na gakunyua kai waruta ku muthenya uyu kiroko gia thaa imwe twakoretwo twacemania na cũcũ uyu tauni ya Gatukuyu o gicigo giki kia ũmbunge gia Gatundu ya Rũgongo no riu wanyua yahote wi sawa muthenya ukwenda igi to the last point yes agora mudirani anyite iyo tiendo no towe wiki waritwo kiroko gia tene amu miene itiganite ciana igithie thukuru wakoranaga na andu ariu makiinuka kiuria kinene ari manyuire ki na ku tene o urokete gukuira iyo dinogo iyo gukire iyo amukenye yiye yizi na uti okoreto ko thiku ici cire ya Obishari. Ndio ngarete umuthi tene. Ushekere Valentine Day. Kilomita nini kuma guku ni tauni ya Makwa na guku aikari marauga kwi hindi wonjoria wari iguru no riu tiga nduka nini na irabu no cio hingure na icio ingi ciothe ni hinge aria mehokeirwo gucokia riri wa wonjoria no urimi itura-ini riri ta ngumo ya urimi wa kahua ni amwe a athuri na anake aya matanyihire 70 na muthenya uyu turakorana nao maikarite thi na ikundi metereire mareherwo njohi ya cang'a na taya kuhitukira kamera citu cia thiri maraiguika makiuga uri umuthi maihuirwo ni nyota amwarugi matirehete njohi thutha wa ndeto kumbuka kwinandikia mohoro itura-ini riri ni tukuma guko na gatumu athi utareri mabendeko tuhote kujua Tadiweheria ndu acio umeheria ndu acio abenyua ndi tuinukire tukarota kuroka rucio wi baro gatwanda bane tukienda bane tuona bane ke nyandikeni ko ni methana itukanagia ko waigua ndirabu ni methana aya matukanĩtie andũ maramenya formula ya gũtukania aitha mũndũ no ngatari nete gĩtũ mwana we harĩa mũrĩmo ũrakometwo nake nginya na gũkũthitha gũkaima eho na rĩu ararĩ ijagania araikara wiki ithatũ kohagwo bamba rĩu onathiĩ ndangĩthiĩ harĩa andũ tondũ nĩ aranjĩkĩra ikiumaga gũkũ cenda maithini nĩ igũrũ mũno
Niwara mwini ngito ne kora kama ndaka kokita akena hoiti. Kedi yemo goda. Niwara akena hoiti ya. Kedi yemo goda akira goko. Niwara kokare karade ndaga akene twanti na ukoro. Nuko anokrani. Itena aria mita nini kuma tauni ya Makwa turacera kwa Esther Waitherero. Ndingicokera maithori-inĩ mauma. No kironda kia ngoro giakorwo ni mwana wake Isaac Ngogi wokoro wa miaka 32 gitire kiahona. Arauga muruwe ndari murwaru handu no mamukorire eitete thutha wa kugeria gutigana na njohi ya Chang'a akiremagwo. Gukwira atia kiri undu ndingiuga. Ndare mwana wa kuria wari guthutha na ni akuire akeita gitigana atiga hindiria atigire ta thiko ithatu uguo hindi ngwiciria malaria macio makiri mutwe agithiri wa ekeita iguaruo nie riu na ndiumiraga bara tondu ndingiona mwana muriu njoka kuri ucio akwa ngambiriria kurira ndingihota kuruta wira ni njiguaruo rutumaga ndicirie uru niyo kuigua ngiuga ati ona wira ni wanema ni ndokira njuthiririe mucii toy wakwa na ndendaga ndiwonage wi mwega ndarora ndona ni kunyaririka akirika haragana umwe ejerwo umwe ni muohe mwaka mugima ni kunyua ni agikorwo magithondeka makiiga ndiuria mekaga na ndingihota kuheana muno akenyitwo na agithio nake no hetwo mwaka ndingimenya kuria ni uria ndutete mbeca ngahang'ana ni mbeca cia kurimia ngamuruta nganoga wako angalia ndio hiyo inaenda juu. Kwa miaka mingi Chang'a na njohi ingi cia ibango ikoretwo igithondekerwo ruini rwa Chania ona thekia wa thirikari kwambika miungururio ya gwethana na arugia njohi icio. No ona thegia wa maya mothe no irarugwo ruini ruru na tabisha ici tuhotete kuoya na thiri ironania arugi magithie na mbere na mihango yao na toyo aroneka eigireire etereire njohi ihe athia kenderie anyui. Shamania na muthuri uyu kuma Gatundu na ngumuheretwa Samson Munyui ni undu wa itumi cia kumugitira uria wina umenyo wa uria biacara eno itwarithagio aratumburira thiri ya indo iria ihuthagirwo uu ati mundu ambiriria kunyua njohi eno ndikamurekia. Ndathia ngaruga ruwi ngambata nayo gokaru ngendia riu ngathima na ngirathi gibao igana 50 ithondekagwo na cukari wa molasses riu ithiaga igaikurukio kuria rũĩ-inĩ riu akinya harĩa gũthiĩ arute nduramu arute indo ciake cia kũruga athiĩ ekĩre kangara nduramu-inĩ thĩinĩ na akie mwaki nyamũ ĩno yambia gũtherũka-rĩ he nyamũ ingĩ mahũthĩraga hena nyamũ ĩtagwo koki na bairũ ciĩ connected cinyitithanĩtio wega biũ nĩ kangara ĩrĩa yatherũka yacamũka-rĩ nyamũ ĩyo ĩthiaga harĩa rũĩ-inĩ harĩa koiro-inĩ na mwira wa maĩ magiteng'era-rĩ nĩ gũkondensi tondũ koiro nĩ hiũ rĩu vipa yakinya koiro-inĩ-rĩ ĩgakondenswo nĩ maĩ marĩa marateng'era ĩgathiĩ mũtũngi-inĩ ĩ liquid form rĩu ĩ Chang'a. No he njohi ĩngĩ ĩruagwo gũkũ ya ngaco ta rĩrĩa mwanake wĩna na haha kĩanda ũrambirie kuruga njohi ĩyo ya ngaco rĩrĩa ahũrĩrwo njohi ngurumo rũĩ biũ-rĩ arona reke the means ĩngĩ ngaco ĩyo njiguaga yumaga kĩandũ tu he mũtumia ũrehaga na ngari ngaco ĩyo akama-distributor. Ngaco rĩu nĩ ndũ nĩ chemical ĩno ũngĩthima rĩngĩ ta gĩkombe kĩmwe-rĩ wĩkĩre maĩ mũtũngi-inĩ wa maĩ matheru-rĩ maĩ maya nĩ kũrũra marũraga ĩcenjagia ĩgakorwo ĩ njohi nĩyo ĩtũmaga andũ more maitho. Kurerikana thuguri iwe kihanika ti ati aria matheirwo wathani wa matura matiui angi ao ni marikitio guikio muhuko ni onjoria ya Munyui akiuga ni wira wina mbeca cia naihenya amwe anyui-ini aingi ario munengereirio no mwenye wiki ni mukugwanira kiria uritwaraga niguo korwo ni thigari ciriaga o post iyo o wiki mundu wothe wendagia njohi either ni kuruga kana ni kwenderia muciĩ thigari citwaragirwo 2,000 o wiki metagia 2,000 every week 2,000 no nginya magatwarirwo. Ni kuri andu matanyitaga mundu ucio wendagia na munene wa andu aria mendagia to tumenyete njohi ina nginya cartels
ugakora mundu uyu urugaga nyari munene wake ucio tuwe mwene njohi we tu ogurite matangi mau he mundu ungi ugurite gitonga kigurite ikaraga ona nginya Nairobi no njohi irendio gicagi kwi njohi ta hindi ndaruta wira Ruiru ndacokire kumenya ati njohi no iranyuo Ruiru na bangi supplier ni wa Nairobi na mundu mwe twandirite nake twakurire nginya ni muthigari umwe munene niwe wari muyo oguo already anyitwo thimu gakorwo ihuritwo akai wanahusika, lakini generally hawa ni wachache sana. Wengi maafisa wengi they are committed to this war. Uhoro wa kumakania ni uria njohi iwe koretwo ikiuraga andu gitaro gia gatagati ga bururi o kahora kahora kuma theinie igwatha matena thiko igere mainderete ekivao guku munyoi agitutariria uria yanoraga andu akiroragira utangiaga andu tapate makuire ngiendia aratakwa theni na mutwa thiana urui kuruga mundu akagwa rui mwina ake hau na agatwarwo ni rui theni mutikomuoya ukumuoya rui ni ruiuru ate gukuone maina no rui wasani uria rukorwo hana rui ruiuru utaramurorera uguo athiete ona murata waku uri ukaiga kire kia githia wakia uguo athiete uguo mutigua tha riu no igua thari ugurika atia na ni urenda uria no nyiwe ona igua tha ona mathiko ni uguthii no urute mbia kamiti-ini ona ukagura ithanduku ukamugura ithanduku mendie no mamenye matire na kiguno kia rucio itokana ni ngakorwo ndikuo no niho ndiracokire kumenya ona manyitwo matoro igoti-ini andu ao na arata ao na customer ao na andu aria mendagia otao na ni itura rimwe othe no moka kuruta mundu ucio uguo mundu ucio na wamutwara wi muthigari umutware njera muinukanagia nake to ni arihirwo na muinukania kurumaga na akendia biu na akwira umutware kuria ukwenda muuzaji ndio nani yule muuzaji kuja muuzaji ndio kijana simama hapa muthenya uyu ungi ceceni-ini ya borithi ya Murang'a tauni ya Murang'a turatungana na anake aya makirokio igoti-ini thutha wa gukorwo makinyua kirabu-ini kimwe thinacara cia rucini na toyo arauga ni nyote mutwarire kirabu mbere ya ona nyuite cai no maroko mwakorererwo takorererwo na maroko korwo no uhote no utigane na njohi ino wega uria wendagia ri akijira ni muteithia hanini na ndakimuteithia hara yao ndagika nini riu ri ndacoka ndanyitwo na ndikuma na uru na riu na sabi ndaneana cia wira-ini ndutaga haria mukuru uguo ndunywite anyuire maramba gwika ithebu ria income ya mundu arona kana kire mundu arona kinini oko wona magana meri ucoke tukwenderio njohi ya magana meri ugeka ithebu hena ya 50 kana 60 ugathi kunyua niguo cici tumia tuthii kuri mariri na hombe ya mundu tuthii tugatwirwo kia turatwirwo ugutinda hau ukiaria kuringana na Francis Karanja wokoro wa miaka 45 arauga ni kionereria kiega kioria njohi cia ibango cirananga ruriri o kahora kahora akiuga orire ritho rimwe na atigarite o magego meritu kumana no nyui wa njohi iyo agitukania na indo ingi njohi thigara gamu indo nyingi muno heri ritianaga ona ki ainyaraga na riritu ino ni mira ya likirio njohi njohi ni kunyua gaga kuria no riria ndiraria tariu ni ndiaga ngaigua mwiri ni uraritoa riu ni ndi wa kabuga kororo na kanyamu kororo na kamukimu kororo ndamumunya na kinigekie niguo rokagira aratutariria ona riu ni mwega amu niambitie gucokia riri akiuga kwa ihinda ria mieri ina ndakoretwo akinyua njohi ona angigurirwo akiuga kiroto giake kinene riu ni gucokereria wira wake wa kwendia mitumba niguo acokie mutumia amu niorire riu ni ndireciria riu kwamba gucoka ni kukumugira ukiandugangira nie ndikuia muko ringi ni ndambaga nganyua
kainuka na kamutukuota na matiaiganagia ane ndaguraga karia hindi iyo waboi ndakwira ucoke nie ni ndite itua ateria indo iria ndiranyuaga riu ni herete mutu ucio ndakureagira kuota riu niriaga bagiti igiri ona korwo ni gacukari riu ni nyuaga cai wina iria ringi wira ndire no ndeithirio ni andu itũra-inĩ rĩa Mũgeci Kaboro gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a turacemania na Lilian Njeri mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na nĩ ũmwe wa arĩa marenderia ehĩtũkĩri ndũma maembe na indo itiganĩte no arauga ndarĩ na wĩki tiga gwethera mwana wao amu mũrũme ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 30 nĩarĩkĩtie gũtegwo nĩ njohi cia ibango. Niĩ njũkaga haha ngang'ang'ana ngetha gĩa kũrĩa na rimwe nĩ nyinũkaga ũguo. Niĩ hutĩtie nginya mũthuri ũrĩ wakwa tau ndatiga akomete kũu flat. Haha twambĩrĩirie harĩ nginya na athuri magĩtiga makĩambĩrĩria gũthi kũnyua rĩu ithuĩ tũikarĩte haha tũkĩendia maembe ma tũrĩ atumia atheri. Makinya manini kuma haha tugatũngana na mwanake ũyũ mũrĩu thaa 8 cia mĩaraho agĩkĩra ndeto ũyũ mũkonde ũrĩa maingatithirio haha nĩ atumia acio nĩ ũnyui wa njohi. Na hindi o niki kiu gukorwo kate njohi ici cie njuragani niĩ ndĩcio nĩ njuragani no nyuaga wa kunyua niki thĩna ũkĩrĩ mũingĩ kĩa gĩkue njikarĩte ũguo. Ndawa imwe tũhũthagĩra gũkũ cia gũthondeka andũ arĩa mathondekaga njohi ici ranyua thikũ ici magekĩra nĩgetha atĩ wanyua ũrĩo narua. Mũndũ ũngĩanyuire njohi socially mĩaka 10 anyue no ya thikũ ici within mĩeri ĩtarĩ harĩ ta mĩeri 3 nĩ atuĩkire addict. Kaba ngue njikarĩte ũguo tondũ rĩrĩ andũ aya rĩ matiratũteithia thirikari ĩno ndirona handũ ĩratũteithia. Na mbeca ici cia kũgũra njohi rutaga kũ? Ici wathũkũma kĩrĩa wathũkũma kaba unyue njohi ndũgathi kũrĩa mũciĩ muhe controversy mũigua atĩ nĩ mũkũragana andũ uga nĩ ũkũraga mũtumia rĩ kaba ikare kũu na ikare mwena ũngĩ wĩke me standard. Yona mũndũ ona athiĩ nginya ũrĩrĩ ũragĩkoma ũkũkomande na wĩna mũtumia kũu. Hormone ya testosterone nigetha ithondekwo nĩ abatara mũndũ functioning ya brain iko nĩ njega na uko maũndũ macio nĩ ma function na njĩra njega. Ona iko nĩ ũranyua njohi itũma hormone ya mũndũ rũme icoke thĩ nayo confidence ya mũndũ rũme ũcio ĩgathiĩ thĩ mandasho ndagĩkorwo namo. Ũndũ wa kerĩ kĩndũ gĩtagwo spermatogenesis kana ũkũria wa mbegũ cia ũciari naguo ndũrathondekwo ũguo akora andũ acio nĩ marakorwo mandasho gũtirĩ na bado ũrĩa tũmandasho tũnini nacio sperm count kana ũnyihu wa mbegũ cia ũciari ũgacoka na thĩ. Na airĩtu twana kĩatheri nginya airĩtu nĩ mathiĩte mwena ũcio ũrakora matumbĩ mao nĩ magĩire heho nĩ matuĩkire sterilized kana nĩ matuĩkire matangĩtũma mũtumia ũcio ohenda. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa kũrũa na njohi na ũnyui wa ndawa cia kũrebia kĩgomano-inĩ kĩa magavana mwena wa Naivasha ĩronania atĩ ithũĩro rĩa bũrũri nĩrĩo rĩtongoretie harĩ ũnyui wa cang'aa bũrũri-inĩ rĩgĩcokwo nĩ gĩtarũ kĩa Nyanza, Rift Valley, Nairobi, gĩcũa-inĩ na gatagatĩ ga bũrũri no ona gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩa namba 6 harĩ ũnyui wa cang'aa nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ũnyui wa njohi ĩrĩa ĩna thumu harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nakada akiuga nĩkĩo ciĩko cia andũ kwanangwo na kũragwo nĩ njohi cia ibango cingĩhĩte. Shida ya Central sana ni ile tunaita portable spirit, ndio zile zinasumbua Central sana. Sasa zingine tumepata cases mahali hata methane imetumika na unajua methane ni hatari sana. Ya umesikia watu wamepoteza macho kwa sababu ya kunywa pombe. He mũndũ ũngĩkua ũmũtige in the open no mũkore thutha wa thikũ 2 kana 3 ndarĩ abutha no nĩ tondũ njohi ĩrĩa aranyuaga ĩrathondeketwo na ndawa iria ithondekaga mĩĩrĩ rĩrĩa yatwarwo mocarĩ. Kuona gĩtaro gĩkĩ no kĩo kĩrerĩkana gĩtongoretie hoka nĩ kũhingũrwo kwa irabu njerũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Kĩũria kĩnene nĩ hihi thutha wa thirikari kwanĩrĩra mbara ya njohi cia ibango rĩ rita rĩrĩ nĩ gũtoria amu yanageranio nayo no mĩri ĩyo no ĩtũire. Tũtue tarĩ
janga la kitaifa. Tuikare thĩ tu discuss na nĩ njũĩ hau no tũngĩhota gũkũra rũrĩrĩ rwitũ na tũtigetigĩre ihenya. Solution nĩ kwamba gwetha ataaramu maikare thĩ methe njĩra iria twagĩrĩirwo gũtũmĩra ciothe. Ngwenda kũria ambunge wenzangu tũthondeke watho wa njohi iria njũru, kwĩrwo atĩ ũngĩkorwo na njohi ĩthimwo ĩrwo no yũrage mũndũ ũgathitangwo na mada tondũ nĩ ya kũragana. Handa itunda rĩega ũkagetha ũrĩo wiki. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Jenga Wambui nĩ riboti yaku ĩothuthuria riboti ya njohi njũragani thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. No nginyagia tũngĩathaka rũgano rũu nĩguo wone ũrĩa andũ thĩinĩ wa matũra maitũ magũmĩirwo nĩ njohi ĩno na maũndũ marĩa marathiĩ magĩthiaga na mbere. Ũmwe ndarĩ nginya ritho, magego ndarĩ, arauga we arĩaga rĩu tũnyamũ kũmumunya tũnyamũ tu ororo tondũ magego namo nĩ mathire kwao. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũthuri Daniel Njũgũna, nĩ mũtaarani na nĩ mũthuri ũhĩgĩire mũno ona maũndũ maya magũkorwo akĩarĩria mbeũ njĩthĩ na maũndũ megiĩ nginya ũnyui wa njohi. Na tũrerwo atĩ ũnyui wa njohi, alcoholism is a disease. Yes. Karibu sana geithia erori rũcinĩ rũrũ. Asante. Thank you Jenga. Na panel ĩno tũrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ gwa Kĩmũrĩ, na otoguo tuona ũhoro wa ndũmĩrĩrio kana ripoti ĩyo yarehwo nĩ Jenga. Ũũ nĩ ũgwati mũnene mũno tũrĩ thĩinĩ waguo tondũ arĩa tũranina nĩ generation iria tugaga atongoria a rũciũ, na mũndũ wothe wĩna meciria makinyanĩru kana mũndũ wothe ũrarĩrĩra rũciũ rwake nĩ agĩrĩire eyũrie tũgakorwo ha, nĩgetha angĩkorwo thaa ici nĩ twakinya handũ bũrũri witũ nĩ wagũmĩrwo nĩ njohi nĩ ũndũ wa andũ wa meciria marĩa andũ mena mohoro wa gũthondeka mbeca cia naihenya, tũtekũrĩrĩra rũciũ rwitũ tũrorete kũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũngĩyũria na tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ na consciousness yake, conscious ya ona arĩa mara advocate kana arĩa mararehe ũnyui ũyũ, tondũ njohi nĩgetha ĩkinyĩre mũnyui rĩ tiwe wĩthondekeire, nĩ harĩa yumire, nĩgetha ĩmũkinyĩre rĩ ĩgereire kũ na motive ya ĩkinyĩre andũ atĩ ũraigua mũndũ arauga ndarĩ na mbere ndarĩ thutha. In short mũndũ ũcio nĩ aluzire focus ya mũtũrĩre wake. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, goal ya kana long term goal ya mwendia wa njohi rĩ nĩ ĩrĩkũ? Kĩu nĩ kĩũria twagĩrĩire twĩyũrie nĩgetha tũmenye atĩ ũndũ ũyũ to kĩrĩa ithuĩ tuonaga haha gĩtagwo in the face value, atĩ rĩu ithuĩ tuona mũndũ mũrebi tauga ũcio nĩ njohi ĩmũrĩire. Hena biacara thĩinĩ wa maũndũ maya na hena meciria ma kuonjia andũ meciria harĩ mwendia. Koguo ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩire onaguo kwĩyũria na ngwĩhoka nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũtereta na tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na njĩra ĩyo. Asante na karibu sana. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Carlington Heho. Yes. Heho nĩ MCA kũrĩa Njiro. Heho we wĩna yuthi kũrĩa na nĩo mũno ona makwambatirie nginya ũgĩkinya gĩkĩro gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ nĩ makwĩra thiĩ ũtũtetere mwena ũrĩa ũngĩ. Ta twĩre ground kũhana atĩa o ũkĩgeithagia erori rũcinĩ rũrũ. Thengio mũno Maiko. Mũrĩgarũrĩire Kĩmũrĩ. Hamũrĩtwo ũguo mũigua njĩtagwo Heho na nĩ ndũgamĩrĩire wodi ĩtagwo Njiro kũrĩa county assembly ya Nairobi. Jenga kwĩna kĩeha matũũra-inĩ. Friday nĩ ũrahĩtũkire nĩ ndetanĩte baraza hacibu harĩa Njiro. Tũgĩkombora hema nĩho ndaheanagĩra basarĩ. Igũrũ wa maũndũ macio nĩ ndokĩte kũmatarĩria harĩa tũkinyĩtie maũndũ maitũ megĩtie development, ũthii wa na mbere. No hĩndĩ ndakinyire hau atumia aciari aitũ ciana cina maithori, tondũ ona tũtiahotire kwanjĩria agenda nginya ya ũthii wa na mbere. Kĩrĩa twanjĩrĩirie kũhũrana nakĩo nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi kũu gwitũ. Kũu gwitũ nĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ njohi ĩtagwo cang'a. Tũgeretie mũno nginya nĩ ngũririkana itanathurwo mũmemba wa county assembly ya Nairobi ndarĩ programu-inĩ ĩtagwo Kasoba ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ partnership ya county government na national government. O tũrĩ oho niĩ kũrĩa nyumĩte gĩcagi gwitũ gwĩtagwo Kiambu, itũra rĩtagwo Kũmũthai. Kũmũthai he itũra ngũririkana mwekire
ka video kidogo kegiĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi handũ hetagwo Kĩbicoi. Ũririkana hĩndĩ ĩyo makiuga operating bars iria ciarĩ Kĩbicoi ciarĩ nyingĩ nginya gũkĩra nduka cia kwendia thũgũrĩ na indo iria andũ mahũthagĩra ta cukari na mĩtu. Gũkinyĩte handũ andũ monire biacara ya kwenderia ciana njohi nĩ the most lucrative business tũngĩhota kũruta. Taũni iria twetaga agricultural towns wakora Agrovet nĩ ĩmwe no mba iria cira operate kũndũ kũu nĩ mba 20. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũrahuka. Na nĩ wega twanjĩrie ndereti ĩno tũkinyĩrie nginya acio me mũciĩ acio marerorera nĩ itemi rĩrĩkũ mangĩtema kũhũrana na ũkĩo wa njohi. Nĩ tũkũingĩra kũu mũno Kĩbicoi nĩ kũndũ njũĩ mũno kũrĩa kwa mũtumia gwĩtwo wa Gacũi. Ningĩ twĩna Jesse mũnene nake nĩ youth leader kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Jesse, karibu sana. Youth leader mwena wa Nyĩrĩ nakuo nĩ ndĩrona no mũgũmĩirwo nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi. Ta twĩre kwanyu nakuo kũhana atĩa? Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV mĩaraho ĩno. Njuge njĩtagwo Jesse Waiti wa Nyĩrĩ na nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ County kwa Mheshimiwa Mutahi Kahiga mũkũrũ-inĩ kamwena ga itũra rĩgwĩtwo Gakĩndũ. Njuge the youth leader no ndaumĩrire nĩ ũndũ wa kuona harĩa tũrorete ti hahũthũ. Kuona youth aitũ marika makwa arĩa ndathomaga nao aingĩ rĩu nĩ makinyĩte gũtuĩka benga. Mwana ũngĩrĩ thaa ici tũngĩrĩ nake college thaa ici nĩ benga arahoya matũra-inĩ. Na ngiuga ngĩambĩrĩria na ũhoro wa kũform gĩkundi kĩrĩa United Transforming Organization kĩna nginya aciari akũrũ arĩa mangĩenda gũpartner nani atĩ ningĩreherwo mwanake mũnini mũkakũrũ kũngĩra rĩ no ndĩmũikĩrie mũciari amwarĩrie. Koguo niĩ nĩ kuona ndonire na njũĩ niĩ nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi itũra rĩa gwitũ rĩ ngĩona nĩ ndaffectirwo niĩ tondũ kũlose mũciari nĩ nyamũ ĩno rĩ ti ũndũ mũhũthũ. You lost lose mũciari? My dad nĩ ũndũ wa njohi tondũ nĩ amwĩtire mahũri piũ. Ta tũhe ũhoro ũcio hanini. Njuge dad nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ 2010 wa gĩthũri. Dad akĩhingwo njohi nĩ ndagĩtarĩ but nĩ athuri no athuri dadi amenywaga chini ehithĩte na koguo rĩrĩa niĩ dad akinyire athondekagwo kana rĩrĩa amenywa kona nĩo kahorera akoma no mamno nĩ agũkĩrũgĩra. Dadi twang'ang'ana na mũrimũ wake kuma 2010 nginya kũhurũka gwake 2020 na kũhurũka gwake ahurũkĩire rĩrĩa ndĩreka KCSE. Oh my. Koguo niona ngĩona kĩrĩro gĩa cũcũ ũrĩa mũkũrũ rĩ ndĩrona tarĩ ndĩrarĩra tondũ nĩ menyaga nĩ ngĩrĩ na baba ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ njohi. Rĩu ngĩmenya ngũkĩra ta mwanake ngiuga rĩu ndikũgĩa na guoya tondũ guoya ũtũragia mũciĩ na ũkĩa na niĩ gũtirĩ mĩciĩ ĩngĩ gũtũra na ũkĩa nĩ ũndũ wa njohi. Ngĩũkĩra na ngiuga ngũrũgama nyumbũre na rĩu ndetere youth yakwa na nigetha onao matikana raise mĩciĩ ta ĩrĩa ithuĩ tũgereire. Toni wiki ngereire ruo ta rũu nĩ anake aingĩ tani kana airĩtu aingĩ magereire mĩciĩ-inĩ ta ĩno. Ndirenda nao marere ciana ciao ũguo. Rĩu tũrenda tũkona generation ĩngĩ ĩkũraise ciana ciao na standards ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩrĩa ndĩrainũkĩte gĩcagi weekend ĩno ndainũka tondũ nĩ monete show ĩngĩ ndarĩ gũkũ anake maranjetha makarĩra. Maithori ũkaigua mũndũ rĩu agĩkũelezera gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa kũnyua. Koguo nĩ kaũndũ niĩ njugĩte mũkũrũ-inĩ at large nĩ tũrahũthĩra njohi mũno. Itũra ritũ nĩ rĩa tene mũno no rĩtingĩgĩkũra tondũ nĩ rĩo rĩkĩihũire arebi aingĩ barabara. Anake a wĩra makĩrĩkũ. Koguo kĩrĩa tũihũrĩtie ti matuka nĩ arebi na nduka na baa nyingĩ na bagi citũraga mũgongo cia kwenderia anake aya njohi rĩrĩa wagĩtuĩka kwĩna mũngũrũrio irabu nĩ cihingwo kũrĩa andũ marĩkĩra njohi bagi matinde makĩenderia orũrie bagi-inĩ. Nĩ orũrie bagi-inĩ nĩgetha ndakamenyeke. No nona nĩ arĩ mũndũ akĩorũria na courage tondũ nĩaramenya ena sponsorship ya either mũthigari fulani. Ndwara o hanini karũgendo ka anake aya megũka makaria nawe makwĩra itũmi cia kĩrĩa kĩratũma manyue. Imwe cia itũmi nĩ irĩkũ? Ũmwe wao ni from background yake. Mwanake ũcio kaigua arauga nĩ rejection from the family. Mwana ũyũ either amenirwo ũkaigua gĩkwĩra amenirwo tondũ nyina endaga mũirĩtu na agĩgĩciarwo arĩ mwanake. Koguo hatred mũciari ũcio kũraga akũrire akĩmuonaga mwana ũcio ta arĩ outcast mũciĩ ũcio. Koguo mwanake ũyũ agĩkũra rĩ oĩ kĩ nyindĩ wa mũciĩ ũcio. Na rĩrĩa pressure yanyitana mũciĩ na kũmenwo rĩ mwanake ũyũ magĩra agathiĩ kũnyitana na arata ake
na arata yake ri aria aranyita nao tia kumuteithia nita mucemi agikora ki mukungi na irigi na muthiurura no akiona riu aya guti undu uriteithia mundu uri ungi koguo na kia yari marakinya kwenda tondu undu wa mbere njuge ni urakora mundu sorry to say mucia ukaigwa gikwira muciari-ini wa kanitha haria mbere ni muhonoku no akinya mucie areta mwana ucio ngoma thie nako riu ri mwana ucio ri nya akiona thayo mucie ucio wa reject o mucie ri ni ukiona thayo koguo haria twagukuga atiriri ona ungiendwo muciiri kana we onio wendo muciiri ona meno ni community nona ni uko majesticate tondu wina wendo wa ngai yaku yake ri muciari no ri ngai yaku yake ri akurekia aingi marauga ni uguo wagairwo kagunda karia wagairwo ni baba guo na no arenda guterema oho ni akugaire wari macia athi kugetha ri ni oire mwana kenda gikimira bara koguo na kiria ri thukumaga ari nyuaga ni getha oke akanegena mucio cio akamonio na ni ndikuo tiga ikona ciana iria ciatongire yeah muthuri Kariuki oitinia gweta ati rejection ati nio kimwe kia maundu maria maratuma anake amanywe wathikiriria taru tugithikiriria rugano ru ukaigwa mwe makiuga kavanywe mutumia twakinya kuria ndakandehere ngui na ni ndikamurehere ngui ithuothe tuikare twiharia mamwe ma maundu maria macungagiriria na muno muno mbeu njithi gwikora ni maingira thiini wa tondu andu amwe ona turona ng'ano-ini ta icire ohota gwiciria mundu mukuru muno no mundu munyinyi muno tiga ni njohi mwika ibwanangite ni mariku we wita mutarani maria ugereire okona maya ni mo maundu maria ki na muno makirio na thiini wa Mount Kenya. Okay, thank you ni undu wa kiuria kiu njega reke tuge unyui wa njohi tumitaga final product tondu unyui wa njohi ti hobby njohi ikoragwo ikindu kimwe gia nyamu twitaga defense mechanisms iria ati hena maundu magumeire kana hena maundu ndiragerera no tondu ndirahota ku express kana kwiyuma na kwiruta na gukunja kana ndi na energy ya kumira na gukunja nigetha hote kuhurana na maundu maria ndiragerera ri ni ngurira njohi-ini ni ngurira ndawa-ini ni ngurira umaramari-ini koguo njohi ikoragwo ikindu kimwe twitaga a defense mechanism koguo ririo kuna mundu we murebire hari maundu maingi muno turanindi kwiyuria niki gitumi kia mundu ahuthire njohi iri final product kana njira ya kumirira koguo ugakoraga atiriri maundu matiganite ni matumaga andu morire njohi wa mbere ni turona levels cia unemployment uria cia iguru na meciria maria ma expectations cia muturire cia andu igakorwo itikinyanire koguo nigetha hote kuigua ni ndirahota gu compensate ruo ruria ndikinyanire haria ndira expect ngorwo ndi kana haria ndiratanya ngorwo ndi koguo ni ngwihitha na njohi nigetha hote kugia na kindu gitagwo academic compensation koguo kiria mundu ucio ekaga erekithagiria meciria make hari njohi kana undu uria ku occupy meciria make nigetha haria araigwa eno nyihu atuike ni heka atia ni haihuriririo number 2 njohi niri ketuge njohi niri ataramu ayo na kuri kindu twaragia horo wa njohi tia o mundu tondu ona ukirora history-ini ya kana tukirora kindu gitagwo genetics ri ni tukurora tukona ati he mundu unginywa njohi na ndimuthukire na hari mundu unginywa njohi ona ngirari mona akare mugoma ko kamitiga tumitaga being genetically predisposed tukiria horo wa genetics turaria horo wa riri thakame-ini yaku ri wina element iriku ya gutuma ugie na retention ya njohi kana ya kwenda njohi no menye kiria turaria horo wa riri njohi ni chemical composition kana turaria horo wa canga iri thondeketwo through distillation iri ati ni gutherukire mai ni matherukire vapor niyo yathie murimo uria no ona igitherukaga ri thiini wayo ina chemical koguo na vapor no ndirauma ikindu pure ikuringa murimo uria hari irekwo distilling itutiona video haha uria ina giko koguo riu yatherukio ri kiria kiraringa murimo uria ni vapor koguo vapor ri tikuga ati ni yatuika purified kana ni yatherio ni undu wa gutheruka igutheruka oko yuma na impurities vapor no ukorwo bado ina impurities ikiringa mwena uria ungi niyo ni ngikura kuria ndereirwo tondu ndareirwo moro twari na kuria migunda-ini ri kwari no rugi muingi muno wa canga na yarugagirwo
hururuka-inĩ cia rũĩ na mĩtitũ kũrĩa ĩrĩ, na ũnyui wa hĩndĩ ĩyo ndwakĩrĩ na waganu ũrĩa wĩkuo tondũ gũkora mũndũ ũcio kĩrĩa megwĩka nĩ maringie mũtu ferment kana wĩke atĩa ũgagate ũcoke rĩu ũthiĩ ũtherũkio. Ĩyo ĩkĩnyuo nĩ yakoragwo ĩ pure tondũ ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ yongereirwo thĩinĩ. Thaa ici tũraria ũhoro wa njohi ĩkwo distillation ĩyo ĩcoke ĩthiĩ yongererwo methane kana ethanol thĩinĩ kana kĩndũ kĩrĩa, tondũ ũngĩrora arĩa marahũthĩra njohi ici rĩ, harĩ kĩndũ kĩmwe matarĩ maramenya effects cia kĩrĩa njohi ĩngĩkorwo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakĩo nĩgetha ĩtuĩke addictive. Koguo haha hena maũndũ merĩ. Harĩ na mũnyui wĩna desperation ya mũtũrĩre kana mũndũ ũrona mũtũrĩre wake nĩ wakinyire mũico na mũndũ ũcio ndarĩ na kĩrĩa, ndarĩ na hope ya rũciũ. Mũndũ ũcio akarora rĩngĩ toguo ũyũ arauga atĩ anake nĩ athiĩ gĩcagi. Mũndũ ũcio agakoraga rĩngĩ athomire agĩkinya class 8 kũrĩa kwĩna ũrĩmi wa, for instance ũngĩrora Central kwĩna ũrĩmi mũingĩ mũno wa macani na kahũa. Kũrĩa igua mwana nĩ akinyire class 5 agĩtiga akĩanjia gũthũkũma akĩanjia gũthiĩ gũtuaga kahũa kana gũtuaga macani nĩgetha athondeke mbeca. Kana kau gakamenya mbeca ge kanini mũno, mwana ũcio akaga bata wa gĩthomo. No rĩu arabata wa gĩthomo nĩkĩ? Tondũ ona mũciari ũrĩa ũramũtongoria onake ndarĩ na value ya gĩthomo tondũ nake agereire cycle ĩrĩkũ? Agereire cycle ĩyo. Ũgakoraga andũ acio nĩ andũ hopeless. Reke tũhũthĩre kiugo hopelessness. Na mũndũ atuĩka hopeless rĩ, nĩ akinyaga handũ akagĩa kwaga mwĩhoko wa gũtũra. Ndarĩ na kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio okire rũcinĩ athiĩ agethe. Tondũ at the end of the day ona andũ acio nĩ ũiguaga makiuga atĩrĩrĩ, ona twathoma gũtirĩ mawĩra, ona ndĩrokĩra rũcinĩ tene thiĩ ngarute wĩra wake tondũ gũtirĩ na bata. Koguo mũndũ ũcio kĩrĩa focus yake agatuĩka nĩ gwetha ciringi 100 nyue gĩbaũ, icio ingĩ nĩ ngũ-survive nacio. Koguo mũndũ ũcio no ngĩthiĩ ũmũtigĩre ciringi 1000 ahota kũnyua na agũrĩre itũra igima tondũ ona mbeca atarĩ ona. No nĩ kĩĩ gĩtũmi? Hopelessness. Haya levels cia illiteracy cigĩthiĩ igũrũ mũno. He handũ twĩrĩgĩte gũthiĩ na kanitha ni ndĩ wa PCA na ndĩrarĩ last year ndĩrarĩ leader wa group ĩtagwo Christian Education. Tũgĩthiĩ handũ gwĩka ĩtagwo nĩ program cia gũkinyĩra community. Tũgĩthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mahiga area ya Uthaya ngwĩciria. Na nĩ twagĩire na hinda rĩa kwaranĩria na aciari na arutwo. Na arutwo arĩa twaragĩria rĩ, matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ aingĩ ao maikaraga na macũwe na maguka mao tondũ aciari ao arĩa nginya mona matiathomire matiũĩ nginya value ya ciana cio nyene. Koguo mũciari nĩ neglectire ciana na akiumagara. Kũrĩ angĩ matũraga kambĩ, matũraga manyuaga, nĩ neglectire ciana tondũ mũndũ value ya mũtũrĩre amĩtereire kũrĩa thĩ. Koguo mũndũ ũcio nginya ona kũmwĩra rĩu atĩ ahe mwana wake value ndekũmũhe. Koguo cycle ĩgũthiĩ enderete atĩ okorwo mũciari ena desperation ndũka expect atĩ mwana okorwo mũciari ena desperation ndũka expect atĩ mwana nĩ ekũhe hope. Ekũingĩra into the same cycle. Haya ĩyo tũkugĩte ũhoro wa desperation ĩgatũma andũ magathiĩ makaingĩra into the level of addiction, into kũingĩra njohi-inĩ. Na ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, by the time mũndũ arakinya kũnyua njohi, encouragement ĩrĩa mũndũ eĩraga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ meciria ndĩ na maingĩ, koguo reke nyue ũmwe kana reke nyue ngirathi ĩmwe horerie meciria. The moment mũndũ ũcio agĩa na rĩciria rĩu rĩa reke horerie meciria na kĩrĩa ĩmwe na ngirathi ĩmwe rĩ, ndarĩ na control ya ngũnyua igana atĩa. Koguo mũthĩ egũthiĩ anyue ngirathi na rũciũ tondũ meciria matigathira rĩ, na gũtirĩ mũthenya wake ũmwe ũgakorwo atĩ mũndũ ũyũ ena mũtũrĩre mwega atĩ gũtirĩ handũ areciria ũhoro wa maũndũ maritũ maramũgũmĩra rĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ wakwamire kũrĩa gĩcagi, arĩa metĩkĩtie gũtirĩ wĩra, ndũngĩteithĩka, thirikari ndĩteithagia andũ, ona wathomana na hinya atĩ gũtirĩ wĩra ũkona. Mama witũ cũcũ witũ matũire in the same culture. Koguo hatirĩ kĩndũ kĩgeni ũkũndehera ũkĩnjĩra ũhoro wa njohi ti njega. Tondũ niĩ ndũrĩte mũtũrĩre ũcio na ndũrĩte gũkũ, ngũrĩire gũkũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa arguments iria marehaga. Mũndũ ũcio ũngĩgeria kũmuonia ũru wa njohi ambaga gũkuonia we ndũramenya ũrĩa ũrauga. Tondũ mũndũ ũcio harakiri ciake bado cirĩ o harĩa nĩ ngũhota gũ-control ũnyui wakwa. No ũgacoka ũkaririkana atĩrĩrĩ atĩ njohi ĩingĩraga into the nervous system. Na tũkĩaria ũhoro wa nervous system tũraria ũhoro wa meciria. Nĩmo the main
component ya area twitaga the central nervous system na riu uhoro wa nyamu twitaga the peripheral nervous system irahutia uhoro wa moko na movement yake ya ciiga koguo tuhari uhoro wa njohi ni yaingira ya go slow into the nervous system. The moment system yaku yatuika slowed, everything else kana kindu giothe gikuhutitie oko ni ginya kumove moko maku magatuika affected tondu coordination yaku yothe irauma meciria-ini. Koguo the moment mundu uyu akinya handu a realize darahota kunyua darahota ku function normally tondu ndanyuite kana aga kukunda njohi tondu ni amenyeririe mwiriri akarealize darahota gwika maundu normally darahota gwiciria mauga ni atireke nyuo mwe nigetha ndicirie no to ria uigua mundu wabangia akauga reke ngucie muthogoto mwe nigetha hote kuona mbere kana hote kuona mbere akarealize ati mundu uyu ni akinya handu ni introduce thini wa mwiri wake ni introduce kindu gitagwo activator ko ni ahingurira koguo mundu ukiria rikaga nigetha ngie na hinya wa kumoriri thie ngaruge cai oko ndiri na mutumia no nginya ngunde kanyamu nigetha activate meciria makwa oko ndirenda guthie wira-ini nigetha ngie na hinya wa gwicaik ati ni nguhota kuma mucii nyumagare thie ndonye matatu nyingire wira na nginye wira ndi mundu wina meciria meri ndi kuruta wira no nginya ngunde kindu koguo out of meciria macio ma desperation iria yokire then mundu aki-introduce kindu gitagwo a defense mechanism ya kugeria kuhitha ruo rou kana kugeria kurira ati ruo ruria mundu ena ruo ni ekwenda gwetha kaundu ga kwihitha thiini wako igatuika riu ni routine ya mundu ucio hedeke mwe nda tuikirie twicoka hego ni ugutwira atiriri ati mwanjirie mucemanio na we uguthiete kuheana basari no mucemanio watuika riu no akasoba ni undu wa maundu mahanite ni gutwira itura riaku njohi ikite atia njohi ino ithiete kahuti atia andu itura riaku na ni hamungiri tigane njohi ino na kana ni muwe arugia nyamu ino kuria mari na makinya maria macoka makoyo ni thirikari nduri coko twire anake aria nao murakorwo mukiaraniria nao na gikundi kiria wina kio riria muraikarania nao aria makinyitetwo ni magomeirwo ni horo wa njohi ni hari menda kuma makaremwo gutwira kuhana atia. Asante sana inyuothe muratutumira SMS kuria 2288 ndona mundu akiuga hai karibu Kevishoi juu hata bangi ni mingi sana itura riu ria Kevishoi. Good morning. I've been suffering of my two sons drinking. One has kids and going to school, kids going to school. Where do I go to? Naigo ni mundu rauga ciana igiri igiri ciake no kunywa no mwa nginya ena ciana irathie cukuru. Njenga, I'm just requesting mtume watu wa news huku magogoni Thika muokoe vijana na wamama kutoka kwa Chang'aa. Please, we need help. Ni maravatara gukoro mwena ucio ngina ntukuria mheshimiwa Alice ni makinya mariko nake aloya mwena ucio wa Thika. Tabarira ya kimuri thie na mbere na gutwandikira na kwaraniria na ithue na baito ya SMS ni 2288 kurohe kiuria ogyo the ugenda ukoro kiuria kana uteithio wothe ugenda ukoro naguo urahutania no horo wonyui wa njohi twaririe tukena tuikiria soke kaida tariko nene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kenyans are winning big on Shabiki.com.
Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Doug Balance, turakwira asante, thegio muno, we uranyitanire na ithue uheanini wa title deeds cia project shito. Kore we muigithia witu. Doug Balance niturugoretie projects mpya. Makutano Prep Gardens Phase 2, 50 by 100 bei ne 350,000. Deposit ne 100,000. Mweri mirongo na ithano March, tusonge Malindi Marereni by flight. Raha Gardens, 50 by 100 bei ne 125,000. Deposit 35,000. Vitima, My Electric Phase, Zipom. Title deeds ni hapo hapo. Vibone 0740 888 222. Doug Balance. We promise, we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edit waria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lords Kenya. Goko Top Care nituguthomithagia mitaratara ya kugura mugunda wega. Na riu twina mugunda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Migunda ino yeri ni meirie wega. Top Care ne mucie waku bwe hokeku wa waigithia. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Weka hata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Mbona Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa kithekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kuwende hapo. Hapo ndizo kuzizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Ni ngatho nyingi muno reke inde muthomere SMS imwe iria iraingira haha tondu kwina abu na kwina kieha. Good job Inoro guku Nyeri King'ong'o Estate, tuli next to King'ong'o Prison, akauga na kuri na police post hakuhi baisi ile thiini wa estate, na njohi ya Sang'a iragurirwo nyumba cia andu aria magurite plot thiini wa estate ici. No basio the nisia atumia arutani volithia jera na arata thigari anyita ciana citu iranywa njohi aciari mathie mawira tucererei mwionere kuria kwanyu Nyeri. Jennifer kuma kuria Rwaya kauga Kikuyu elders are empowering alcohol altars by pouring on the ground. Sidiria oya ruhia aitira haria Jennifer auga eo ni kurehe altars. Nijue no ritwira kanitha nayo iroya horoyo atia. The issue is not alcohol at our homes. There is no peace. The issue is not alcohol. At our home there is no peace. Sisi wote tulipotea huku juu ya my dad. My brother akapotea kwa alcohol juu ya rejection na kukosa kusomeshwa. Ali drop out akiwa form 3. Sasa akipata pesa ni pombe. Tosoko hario quality horo wa rejection area. Ati oyo ingira njohi tondu ithe ni arigire kumuthomithia na akimu reject.
The Bible says good people perish because of lack of knowledge. There is need to educate the parents to know how to manage their children. Good interpersonal relations among the family members is vital. There is need to disseminate information on the effects of alcoholism and alcohol consumption to the community. This is the goal of Community Mental Health Foundation. Please engage us in teaching the community. Njone to wosaria ona to engage na to kiaraniria tumenye uria tugiteithia andu aitu kimuri. Mbona hakuna mtu anaongea juu ya pombe ile inatengenezwa na ethanol na ndio inamaliza watu? Ban importation of this raw material. We start from there. Ethanol uria he mundu twirire bakiaria na njenga o umwe wa rugia cio ati gakirathi kamwe karahura mutungi wa 20 liter ngirathi imwe mutungi wa 20 liter uyo ngakauga onda mukiaria twaririe uria tukunina njohi kuria kwanyu mugithi na mbere na ndaigo horo so interesting ati we ukire kuhe andu basari kumanengera besa ciana cia uithie thukuru no mwacoka atumia maja kuga mbu yaku kugate njohi no nini ndi andu aitu ground kwanyu njohi irekatia na muno mbeu njiri Thank you muno Michael. Itora riu nyumite ria njiruri no toria ngwanjiririe ndathire kuheana basari na ndathiete kumera kuria nginyitie development agenda uthii wa na mbere wegie mabara na hindi yo ndari hana twaragiririe horo wa mai aria nginyitie maundu ta macio no twi baraza ri tondu ndu ni urenda meruturure ri mauge mathina maria marahitukira ri ikio an interesting time muthuri umwe kirugama akiuga njohi njiru ni turemete o miaka mingi muno tukoretwo tukiandikira icimu aria tuthuraga from the MCA tugathi nginya MP nginya tugakinyira governor na stakeholders ya administration nginya PC na DC no tutionaga kiguni kia maundu maya ikegwire maiko kindu kiria kihotometie uhurani wa unyui wa njohi number 1 ni administration yenyewe to nie nigukwira ni undu wa combat na kwenda kuhurana na unyui wa njohi ri delegation nginya ni yarekereirio in county governments. County government ria ni ndugamirire etagwo Nairobi County Government. Kwe board etagwo Nairobi Liquor Licensing Board. Board yo ri number 1 mandate yari kuhurana cessation yo nyui wa njohi and rehabilitation. Kuhurana na aria mendagia na makaruga njohi cio na makendia njohi citakinyanirie ikiro na kugeria kwehereria anake aya aria marageria kurikava makamoya magatwara rehabilitation programs maga set up workshops cia kuhota kwariria ciana ici niguo ciemenye na cimene maundu maria moru megainie na njohi ino iyo niyo yari task force ya mbere na the number 1 mandate no hau hakena subsection irauga atiri magacoka maka review licensing na ku review operations ya bar neo makuheana recommendation kana bar ino ni fatie heo license mundu ni fatie heo license ya cooperate kana mundu ni fatie kuhinga bar ni undu wa ithuĩ kwĩenda na kunyarara rũrĩrĩ andũ a hĩndĩ ĩrĩa wamaingĩria hau rĩ monagwo mũkerenywo tiri ũndũ ũngĩ nĩ mona handũ rĩu mangĩhota gũthondeka mbeca niĩ heho nĩ ndĩrenda kũhingũra mba ndamatũrĩra ngiri 50 board yo ngamakiria nĩkĩ gĩgũtũma ndikahingũre mba next to a school nĩkĩ gĩgũtũma ndathi harĩa hacang'a mũtumia ũcio ndikamũprotect nginya hĩndĩ ĩrĩa ndamenya kwĩna operation ĩroka the same people mabatie kũhũrana na njohi ĩyo nĩo moyaga thimũ. Lucky enough nĩ njikareire board yetagwo Public Accounts Committee nĩyo thũrimaga mathabu ma county ĩno na tũkĩona board-inĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩhetwo budget na nginya on source budget ya licensing icio mekaga no mandate yao nĩ mariganĩirwo nĩyo makĩfocus na licensing twoimire kĩrĩma kĩrĩ hithi tũgĩthi kĩrĩ ngari andũ a mabatie gũtũteithia nĩo maratũnyarirĩra ciana. Number 2 neturaria tiriri exodus ya chang'a ingirire ku bururi-ini wa Mugikuyu. Number 1 ndeke njuge Nairobi ikoragwo ita neta an extension of Central Kenya. Tondu ndu aya matwaragia ruthiomi rumwe ni oingi. Muco kuria nyumite constituency yako ya Kasarani andu ari ingi ni Gikuyu. Koguo ri hindi ria the rain is beating people. Hindi ya mbura iramuurira kuria Mount Kenya. Noguo iraturira kuria itura ria Njiru. Chang'a ndiari njohi ya Mugikuyu. Acho. Ona njohi ya Mugikuyu igogona yari ki
wari muratina canga ino yaumire ku canga ino ri ungirora exodus ya canga ino ri yaumite na kuria ruguru na nä tondå canga ä yo yao yarugätwo no bacä munene muno tondå kä ndå kä a mbere mambaga kå ruga itha na mbembe kana na igua igua ciahihwo wega rä ivu cio umaga igua-inä rä wathiaga ũgabamentwo na yeast hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũganda rĩ nĩ ũkorwo na formation ya ithano ithano ĩyo nĩyo matahaga na yarĩ very safe tondũ nĩ organic ithano no ithuĩ gũkũ rĩ twarehire industrial ithano ĩyo ũraigua mũthuri ũcio akiuga industrial ithano ĩno rĩ ĩthondekeirwo lab na chemical nyingĩ mũno koguo ti bacĩrĩre it is not fit for human consumption kĩndũ gĩa kerĩ andũ a mendagia changa ĩno rĩ nĩ mendaga kũ maximize on profit ko kĩndũ kĩa mbere agĩkoira ararugire dramu ĩmwe ĩranyita andũ 20 akwenda rũcio ruge dramu ĩyo nyite andũ 50 koguo he tũtawa tũngĩ njiguaga tũgĩtwo tũtap tap tũmaci nĩ ũkuona anake thikũ ici nginya me stage mũndũ anyitĩte cuba ya maĩ ũreciria no maĩ aranyua no ndakwenda nginya maĩ macio gũkwe ona ũngĩkorwo wĩ mũng'aru atĩa macio ndangĩkũne ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra ta he ngunde ikunda rĩmwe ndangĩkũhe tondũ nĩ aramenya thire agũra tũtawa tũ na tũtiuma mbeca nyingĩ either ciringi 5 kana ciringi 10 gagaikio thĩinĩ gathũcwo gatukana na maĩ rĩ ũrĩa ona mwanake no maĩ aranyua na maũndũ maya mothe nginya andũ arĩa marendia ndawa ici marĩ o kũu gwitũ no thĩna nĩ ũmwe manyitanire na honge nene cia ũgitĩri number 1 enforcement officers number 2 nginya acio kanjuna liquor licensing board ĩyo koguo ithu recommendation ĩrĩa tũrarutire twĩta county government ya Nairobi nĩ kwenda gũbuatĩrĩra mbeca ici mugaga nĩ mũtwaraga andũ rehabilitations rĩ ta tuonie success story mũtwarĩte andũ igana rehabilitation ta gwakwa nĩ tũrarĩ na mũcemanio na sub county administrator ndamwo nĩ ngwenda gũikaria andũ acio liquor licensing board thĩ ndĩmorie atĩrĩrĩ nginya tondũ nĩ gũkorwo na cessation ya ũnyui wa ndawa ici rĩ nĩkĩ mwĩkĩte nĩ workshops igana mũthondekete to maiko no nginya twambe twĩtĩkanĩre highway drug ndĩkoragwo ĩ changa he report yarutĩtwo nĩ nakada mĩaka 2 mĩthiru ya prevalence ya njohi gũkũ gwitũ Central Kenya kwĩna first generation ya njohi nĩyo njohi ĩno ya bia na kwĩna second generation ya njohi nĩ tuo tũnuthu tũu ũngĩrora kaunti ta Murang'a na Kirinyaga na Nairobi second generation nginya kũmĩendia na consumption igũrũ kĩmĩhũthĩre gũkĩra first generation wanyita na mũndũ ta niĩ mwanake ndanjagĩrĩria na kũnyua changa ambaga agathiĩ akanyua first generation nĩyo gateway nĩ amũhingũrĩra rĩu kanya ga kũnyua njohi ĩno athiĩ anyua rĩ ũguo mũtarani witũ atwĩrire rĩ nĩ anjia kũmũimmobilize kĩndũ kĩa mbere nĩ anjia gwĩka atĩ meciria gũthũkia meciria na mĩrutĩre yake ya wĩra ya hakiri once wa paralyze hakiri cia mũndũ no anjia kũ paralyze nginya body functions ti guoko no igire hau nginya makiuga ona mũndũ angĩthiĩ na mũka hatirĩ ũndũ wa ũciari angĩhota gwĩka ũcio no wathira tondũ ũcio nĩ wathirire rũciũ nĩ agũkĩroka wĩra angĩkorwo wĩra ũrĩa mwathani atũheire nĩ tuthe kunja tũthi tũkahurunje nĩguo na tũiyũrie kĩ tũiyũrie thĩ ĩno itũ atũheire wĩra ũcio wa Ngai nĩ waremwo wa gwĩtũma ũrĩa kiugire no nginya ũrĩa thigino yaku rũciũ rĩmwe nĩ kũgũra first generation rĩ na nĩ arenda kũigua wega rĩ akwĩra ndingĩthũkũma kĩbarũa kĩa 200 thiĩ ngagũre njohi ya 200 gwetha njohi ya 50 rũciũ agathiĩ heo ya 50 kana magathiĩ ya 150 makagayana kanuthu icio nĩ 75 nĩ ahota kũhonokia 125 rũciũ ndakenda rĩu kũhonokia 125 agũthiĩ rĩu kũrĩa arathimirwo ya 50 to ũrathiĩ ũguo mwĩrĩ ũkunderete no karega wĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa karemwo nginya nĩ kũgũra ĩyo ya 50 rĩ arĩhoyaga ũguo mwanake ũyũ oigire agathiĩ harĩa agathimirwo ya 10 na to nĩ arenda mũcike na ruo rĩ na mũndũ ndakage customer rĩ makanjia kuongerera impurities njohi ĩyo rĩu nĩyo ĩratuga ciana citũ zombies na nĩ tũranie niĩ maiko ndathiũrũkire mũno ngĩka campaign tũrungubĩ tũu canga ĩyo yendagio rĩ yarĩ very interesting tondũ hwaĩ-inĩ ndathiũrũrũka rĩ ndahotire gũkora o atumia arĩa mendagia canga ĩyo hwaĩ-inĩ mũndũ anyitĩte mũtũkũ wa Guinness ndaranyua product we ndangĩnyua kĩrĩa arenderia na kĩarĩa tondũ nĩoĩ ũrĩa gĩkũmathũkia na ndangĩenda kĩmũthũkĩre we rũrĩrĩ nĩ twĩyendei nĩ tũtigei kwenda mbeca twambe twĩyende na twende Ngai makĩria kwanyu atĩa tondũ no ndĩrona andũ
makiaria muno ndona andu ha makeja woi mutiuke gwitu Nyeri na niguo guthukire athuri riu hatire undu mangihota gwika guku aria maraturutira wira wothe twari uhoro wa wira ni wira kihinyo na mutumia urauga aria maraturutira wira guku ni Uganda Mike ucio ni Uganda niguo ranyita itemi tondu ciana tukuona kaida geguka ni wagitekia Nyeri ni kutigotheke no ngiende atongoria gwitu maigue atumia maria marauga riu thiko ici atumia riu ni marahaya athuri eni o bata ni getha akigwe na mwana tondu riu muthuri uria wake muhikirie ri aringa mwena uria ri makinya haria wira nici na mutumia ucio riria akauma nja wake hiko ri nyagia mwana no wina thina eti muthuri koguo Nyeri njuge na tho ya Mugikuyu ri ni Mugikuyu kuri hindi mwarehete mohoro njohi enyitetwo na rumoro ya itari baciriru enyitetwo na rumoro ikima mwena wa Nanyuki koguo yarehagwo mwena wa gwitu Nyeri o handu haria uraigwa hau hareto King'ong'o koguo ri ndirarugwo ni mugithi tukareherwo riu Mugikuyu no etho ya Mugikuyu mwenzake ithe tureroga Agikuyu urona riu mundu ucio renda gwitongia anine ciana ciene amirute na kugiuke gwitu na hindi yo ri nyamu yo ri atwiria ri kesi yo ni guthirira oro uguo na turineriganire tondu mundu ucio ri ena support handu atumia ni makugererie na maike ate na marire ni ciana ciao no maike tuyuria atiriri nigetha tumenine ri tutikuhurana na irafu ici nie njugaga ni turwe na kihumo gia thondeki aya ban these people aya marathondeka comment ni license tire ni maniniro marua mao twamba turwe na tondu na ugo atuhinge irafu ri na ni irathondekwo ri kuri kihonia twagithondeka mweshimwa ni ugagwa nginya gwake uria kuhana arathie kuheana basari agakora ni kiriro ugo niguo nginya gwitu kuri nie urathie ukera mundu ati riu ri ndenda twikio nye kuri ndi damerite riu ri mbura ura ri tukuhanda miti magituria mabe majiraga atiriri aiko tukuhanda miti nawe ugure anga mitungi igana ngimoria nake ugo niguo murenda riu njike nyi ndirona ndiroteithiririe uria ngumuoya tukuranie na inyu tutige tondu mwaho aja yambe ngure mitungi igana ona kogwa nake ri kiria tura ana kiitu kana jeshi no yahuthira ri it is not safe recast safe recast ni shaitonga tondu ndungithie kibarua kia magara matatu njira ni kwa afford mzinga ya 750 ali shokaniria ga 50 karia gake aringe kibeko magita kibeko kiria kiiro kiria kiiro kimutuko kwa jarauga taigirira meza na andu icio ingi ungitwiria metia kibeko kiu aingi marererwo kanitha tondu akiuma hau arererwo kanitha wa PCA tani awinaga akiugaga hihiga na akinya mucio ragia nyina ni ndakuhitiria koguo ri ni mwene ona niyo kuri umite kihumo giake ndiramenya kihumo giake ri kiriku ni arererwo kanitha no riu kiria nyuire ri ni umbuthi tondu ciringi 50 ni ciatuma itura rigima rimenya no wanyua no mundu nyuire safe liquors arinyua aingire ngari na horere niki giki kirekirwo mitu mabeko maya ana kitu marahuthira na tondu ingi ni unjuririe ka aingi kuri marenda kuma ri Mike kuri andu ingi marenda kuma njohini Sunday hari mwanake okira kinjira nie ndirenda gutiga njohi jesi ndirenda nie nginyirie miaka 35 na ndire mwana ndire mutumia thukumaga ngitwaragira mundu riu ara drive nie ndirathi na mataritari ngimwira yes eni uguo tugo waidire tondu muratongia mundu umwe wogatigwo na thina wa meciria na thina wa kimuhuko uneni mundu mwe uratongororokia we uruona atigirwo thina maita maingi thina wa meciria na thina wa kimuhuko na thina nginya wa mucii tondu ona nuraigwa anjiria atiriri nataka ndagia mucii hena gwati nie 11 kinyaga njigwa athuri ange makiuga ni kurugama goni hakona hatire kindu guthia na mbere gugikia ngamuria ngimuria niki ni toro mutheri ai nie gwakomirwo ngamuria he riu renda atia ukaigwa gikwira riu nie ndenda o tuikare undeithiriria ngimwira riu ri nie no njethire support thirikari-ini nigetha tumenye uria ungithie rehabilitation to nie ndingihota gukurehabilitate ni mwenyewe uto rehabilitation center uthio thondekerwo kutondu we watu kira addicted to nginya ni uhuthirite kira iko koguo ni ndingihota guguteithia koguo no riu ri ndire na hinya ucio ni personally
wa kuthie ati kuguthie kumutwara tondu rehabilitation center ni ina goro na uria umwendagiria njohi ino ri ciana ciake itire itura riu ciana cia ndoya matire itura riu mwana wa mutheni niwe uraninwo gicagi kiu nigetha ahurunjirwo mucii wao mwana ungi atwikire engineer riu niwe twikaga kihato kia mucii ucio koguo itonga ici ciranina o ithu anini na nikio ndirenda njukire ta mwana umite habo background njuge ni twina mugambo no twarie ati tuonie itonga ici iratunina ri ona inyuire nina icianyu ukiuka kunyenderia cang'eo ri enderia muruguo twitikie ni thuku munyuanire hamwe nyuanira ina muruguo twitikie ni thuku ndona angikondi guguthukira ri ni ngukinyua na ikondo ukunyua na he muruguo na mukaguo ri usituzie ni Mike tondu riri ciana ciana igugitura Mike uria mutongoria uyu nona riu theci mararwira tu that gender rule niguo maigananie muiritu kuri hindi twathaka miaka igoka makageria kurehe tu that gender rule ya kurehe mwana wa kahi back ni hati hatheke niki hakinene nikuo heka urudeda tutako haha na ni gatho nyingi muno nyothe muratwandikira Benson Karaja Senior. Good morning, Mike and the panel. A very great discussion today. Alcoholism is becoming a norm, especially in Mount Kenya. It should be declared a national disaster. Please say hi to MCA Jiro Ward. Mukarage gureita ukauga jega johi ne spiritual issue hano deda tuigire muno auga jega johi ne spiritual issue yumanite na odoire ti waganu waria manyuwaga ni gwikora mekoraga no ihoneirwo mucie tondu ni ndwari na ni kurikana ongi nake ugutwandikiire auga hihi ino njohi ni altars irekirwo ni athuri akiama na magigeita njohi iria kanitha na kuhurana no nyui uyu wa njohi tondu eginya makanitha-ini eginya makanitha-ini o ati ni ndathire haria tugika a bit of survey ndathi haria handu hegwitwo JKUAT hau JKUAT he nyumba nyingi muno cia arutwo na nyumba ciakitwo nyingi muno no ndathire ndakora arutwo aya maranyitana Fridays kanyitana Friday makaiga kito haria mundu ukire na njohi yake avia igaitirwo hau mundu ukire na njohi yake kromu igaitirwo hau mundu ukire na kina igaitirwo hau gwekirwo vangi gwekirwo nginya codeine gikayuranga maramita jungle punch me kumenyua mamenyue mamekade akauma ku Thursday mundu ingire Friday na tutiugitinda tukiingira tondu ni horo uraro ni nginya ni thirikari na maigira arumiana heiretu atandatu ni okie maundu maria megucoka mahanike kundu kuria ni ugurukie twanjirie kuguruka tondu riu guku ino tutingireta spiritual ni ndaorora ndire ni spiritual ndire ni murimu wa meciria na thank you Jega ni undu wa kiuria kiu na ni ngwenda gucokia uguo ucio kuragio horo wa issue ya spirituality tobe tugia atiriri ona spirituality ni choice in terms of kana mundu ni akurumirira kanitha kana akurumirira kanitha kana ukorwo wa dini kana ukorwo wa dini kuguo ni ngiuga atiriri unyui wa njohi ikoragwo an element of gwithurira tondu riri ingiri ni twike ati ni odini ri ithuothe ri turi agikuyu haha na tureretwo ugikuyu ni kana ni ndereirwo moroyo ndereirwo gatundu uri ngereirwo Nyeri twina odini thiini witu ithuothe tungioka ha turi ari no ni hari na element ya gwithurira na mundu uyu agithurira tureuria atiriri ni maundu mariku maratuma mundu acagure unyui wa njohi na igwe very comfortable thiini waguo na twike uguo nigwe kurugama naguo ati ucio niguo uma wake hari na maundu maingi muno niwe gogwa gweta horo wa mental issues umoria wiho ni ati Jega tha ici ni ati gutiri mundu utai na kaundu karamugia thiini wa muturire wake no hinya wa mundu kana power ya mundu ri tumira tugaga ati mundu mugi ni mundu uri ukuukiire o ni maundu make ati ukamenya atiriri ni ndi Daniel hari maundu mangiaga na ingiaga kugia ugi ucio wa kumenya
kwaga umenyo ucio wa ku deal na maundu maria mangiaga ri then gutiri undu utangihata tondu angikorwo ngurugama ngai na horo wa thina ona kwacamani nderwo nywe nginya maria ni ngunywa tondu riri bata wakwa munene ni kunina thina uria ndinaguo koguo no nginya handu ngamekaga sure atiriri choices iria ndirameke thina wa muturira wakwa ri ni choices iria tuga ni conscious choices ati ndireka undu tondu andu aria angi ni mareka na ndireka undu tondu ati muturire wakwa usurrounditwo ni ruo tondu thaa ici ungitua for instance ungirora na haria turi thini wa bururi ri andu ni maragerera maundu maritu na unfortunately andu aingi mara define miturire yao na ruo ruria maragerera thaa ici gutire mbura koguo ona ungicamania na mundu haha nja umurie kuhana ate ukwirwo riwa ritikiarire muno tondu macio nimo maundu maria matuthiurukiirie hena challenge nene muno ya pressures cia muturire thaa ici na tukiaria horo wa pressure turaria horo wa peer pressure kuma kana thari guthie nginya muthuru wa miaka igana rimwe peer pressure tene tukirwo twiciragia ate pressure ra no rika riri ya adolescents asha nyine ndina pressure nyingi muno cia muturire na ni ndirona uria Jesse areka na no nyende gwika take thaa ici challenge ria twinayo na ni wega twarehe kiuria kiuri on Saturday he kirathi ngoretwo ngithomithia kuria gwitu kanitha-ini Sukari PCA na Saturday twaragio horo wa drugs and substance abuse na undu uria watuthekirie ni atiri ithuĩ turi aciari riu na rika ritu ri twiciragia drugs iria cigumagira andu muno rika riri ma colleges ni bangi na heroin na hashish ni ndathimakire kuigua ati nginya kwinya mucitagwa acid ingĩ ciĩtagwo molly ingĩ ciĩtagwo icio rauga horo wa tap na tutembe tu twikiragwo twa gwikira haha thiini ati ukona ati ukaigua mwanake umwe atwiririe ati ati andu magucagia kana mahuthagira ndawa icio mundu akona itagwo ndu mukunga mbura ino rainbow muthenya mugima urona gukunga mbura ona gutari ona itata ria mbura we urenda one rainbows na ni uri ikarehe riu discussion ya anake ayo rauga horo wa kurehewa mitaki jungle punch tondu hena pressure iho thiini wa muturire haria andu othe marenda kuonania kwina thina thiini wa twina thina koguo tugatuika andu amagatuika metagwo riri metagwo misery partners andu aria manyitithanitio ni mathina no ni mathina manyitithanitie asha ni mentality yao iramonia atiriri haya twakinya range ya guthi university ri tondu tikuga andu othe ya university mathia makaguruka uguruki to uyu ri mundu uria thiaga thiini wa ukristiano na agakorwo ni ekindirite thiini wa ukristiano aratuika ati ni aragumirwo ni aria angi makimwira ona wegeria uigua uria ithuĩ tuiguaga ukaiguaga ati hari andu mathiaga handu ati magathie ungithie in those social gatherings iria ina students ati ona no uthecwo cindano nigetha witikire ku confine na utuike mundu confined na team ya andu aya angi ukakira ukauga atiriri what is the long term goal kana kihumo kia maundu maya kana result ya maundu maya mothe ri tondu reke ngwire mundu umwe wanyua jango punch no ri ni ora expect agatuika MD rimwe tene guku muthenya umwe wa mithenya ni ora expect we ririo karitaya ni gwaka kuya giti giaku haha niki twathondeka nyamu iria MCA kugite horo wa nyamu cietagwo zombies na tukeria horo wa zombies ni utumita na gikuo ni kagege ni igege ati mundu ucio ni ekurugama uguo biciri gukura gwitu tuwe ati kagege ni mundu urugamaga uguo nginya rutani ruraitika mundu ucio nginya ndaremenya na icio nicio turathondeka thiini wacio koguo korwo kwina gukagia na one gukigia na gukiaga wagiririku kana witagwo accountability ona mwena-ini wa ciari tondu ni ndita muciari ndi na accountability hari mwana wakwa na tondu na ngwaga accountability hari mwana wakwa tondu riri hari kindu mwana wakwa atangithoma thiini wakwa tondu agikorwo maundu maya marangikwo ni kuma aciari aciari nio maronia ciana uria mareka ri mwana uyu oka muriu ndukumuria kiuria ri na ringi ona ciana ici ri ni undu wa peer pressure yao na kwenda kuigua itagwo kuingira in a state of acceptance ati mundu ucio ni ekwenda ingira akorwo ni haria JKUAT athie hau area ya estate icio ciao irabu icio ciao mundu ucio wa kunywa njohi ya mucuba ndari na fashion arenda area igutagwo gucamura tombo no after wacamuka tombo what is the result to that riu tugakorwo twina wagiriru tukaga wagiriru na tukaga ukinyaniru wa uria turenda gwika maundu na ithuĩ turi aciari tukariganirwo ati twina responsibility ya kuiga ciana citu raini
koguo haha hena accountability nene muno mwena-inĩ wa aciari na mwena wa society. No unfortunately society igituika nayo niyo wambire kũra tene tondu gwiciria o mundu aroraga mathina maria igirire mugongo-inĩ wake, akarora situation ya uria bururi uhana, pressures cia muturire tondu thaa ici mundu wothe arenda gutonga, mundu wothe arenda gutuika ni akinyanira muturire-inĩ wake, tuka neglect the future generation iria yagirire yugage atiriri ni ndathomithirio ni baba turari uhoro wa maundu mega ndathomithirio ni muciari na twiragwo atiriri na tukiaria uhoro wa parenting turagi tukaga atiriri reke muciari atuike niwe wa guthomithia mwana undu wa mbere na nikio igua last time twari na hana kulika twaragia uhoro wa kana ni gatuikaga very enticed ni kiugo kiria kerwo ni muciari na mwalimu ati mwana ucio athiaga okaga kwira ati ono ngimwira 1+1 ni 3 agirwo mwalimu angihitia mahingica mere 1+1 ni 3 uke we muciari we omwire kana mundu ungi amwire 1+1 ni 2 akwira hapana ama kana tuona tuli tukoragwo turerwo ni muciari ndukariria andu na kuu bara kana ndukanaheo kindu na kuu bara wathi ukahe kugire mami oigire tondu unaona mwana ucio ena ni ara take authority nene kuma kuri kuma muciari kamwire tukinyite handu ha kunengera thirikari mwana ni ambe arorwo kuma mucii tondu riu gwakinya ni point ya thirikari ni gwika ni kunidi gwikira measures cia njohi cia ibango ni ciokire muno ciroka niki tondu anyui mekuo tiguo athondeki ni maracithondeka muno tondu market is very low na market ino ri ndiroka kunina mundu wa miaka 50 na mundu wa miaka 40 kindu iroka kunina generation ino ya kuma actually ndiamakire muno twi handu twekaga survey ati uraigwa mwana wa miaka 13 kahii karakwira gutiri njohi kataragugwetera ciothe na kana kau tugete kana tuhi turia turaruaga ukaigwa kana kau already kena maritwa ma njohi no kaigwa nginya kangi karakwira ni ngeretie no ukamuria atiriri wagereirie ku hari mundu ukwira atiriri okay iyo turari horo wa tiraki depend kana ni cia second generation kana nginya cia first generation tondu exposure ya mwana ucio nigetha atuike ni ekugia na tamayo ya kwenda kunyua ri neglect ya muciari haha agerirwe amuonie ino ni njega tondu tikuga ati ona bururi wi muru ati ciana citu ciothe ikorora irima rimwe no nginya ni hari aria mekuhonoka no kuhonoka kwa kumana responsibility ya muciari kamwira responsibility ya mwana irehete rugamira hau tuikirie no tuthiete wega tiri undu tangaja asante sana ndona ona andu maraingira kure mundu witwo Joshua kuma kuria Murang'a kauga kindly Jega, it's not only the young men, women too are extremely affected. My question have been, where do these affected go after they are past 50 years? Yeah, only to realize very few would get past this age. If nothing is done now, there will be nothing to save in the near future. Horo iki hamuno. Tuna miaka ino 50 tureciria horo wao. Amwe aria turona haha nendo mena mioka 30 kindu. No hana guka wa 76. Ni uria njohi ino mutu wagite kamuninanga. Kwa kumaanisha mundu uyu tugithianga muno ona miaka 60 digweciria ni kinyia. No, na tiate ni kurora turarora kana ki ni uria warora wona njohi iria mundu uyu aranywa na maundu maria areka niwe wajia kwananga mwiri katoikeria. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nilifagia hapo hivi sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kaa utaki kuenda kupita wapi uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Chamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guothogora. Ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho, daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kaende na shabiki.com. Mimi niliweza kutumia shilingi tu 50 tu na nimeshika sangu ambazo ni 1500. Nilipata 12 of 13 playdicks. Na ningeweza kuambia wale mnaona kama ni ndoto muweze kucheza huu mchezo wa Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Maundu mangi mangirehe uhoro wa stroke ni infection. Agikuyu na infection ya brain. Ugia na meningitis. Ukugeragia gwika atia? Mathina wiha ngwendaga kumuria niki aranumirira. Tondu ucio noe prachi. Ate? My only wish would have been korwo ikiucio rare wako. Ikira tumewiciria ndibangite uturo wakwa. Ni hana mundu utari na mubango. Vuka tu Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Monaga wathe wakwa aigeme ugire ni korwo ndogeto ndathecagirwo spine ngiparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana 3 na ciothe nĩ thomithitie gutire wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 kĩbonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũtema indo wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. ni ngatho nyingi muno ke tuingire haria hetagwo ha gutiri ha muthi ona twaigua ona ta hatari undu twahutiriria no ni njini tuko tukiaraniria tumenye kana no tukorwo tukiaria horo uringi kiumia giukite na uyo akagwa Jamaica. This alcohol problem started back a few years. Some of the reasons being culture change, frustrations, depression and mostly peer pressure. Juzi nikiwa home niliona mama akikunywa na watoto wake. Imagine watu watatu wazima wakilala kwa single room ya mama yao. Yeah? Millennials ndio wabaya zaidi. Hawataki kufanya kazi, wanataka tu form na siku hizi wazazi walikatazwa kudiscipline watoto. You only talk to them, but as long as they are walking with drunkard uncles, fathers, aunties and neighbors, ni kubaya. Tukirekia heo. Naigua uru ni muciari uranywa na ciana cia keithatu na marako mothe in a single room. Sure. Can you imagine tukirikiriria tugwikate bona maiko kihonia kihoro uyu thegi muno he kindu bona njaciaririe na kiengenie muno ati mwanake agia kugukiruo akinyia miaka 30 niwe niki twiragwo kuma turi ciana nini life begins at 40 riu we ugorora ukona ati prevalence ya njohi ino ri between 24 to 35 years 61% ya dore maranyua ri
age bracket iyo no kuma 35 to 55 ikagwa igoka nginya 30% nitwakinya the awareness age niguga atiriri tondu if you are a politician no nginya warie maundu megie politics kindu kia mbere ta bururi ta nitwambe tugie tough abolition laws yukurikana he president wa Philippines wetagwo Duterte ingirari nĩakorio kũndũ kũu gwake andũ makĩgucia kĩrĩa fagi heroin na cocaine yarĩ nyingĩ mũno augire shoot to kill because kwendia nyamũ ĩno it is illegal ona njohi ĩno tũrarĩrĩria rĩ it is illegal kũmĩendia andũ aya maoperataga atĩa in broad daylight andũ nĩ maramona kĩndũ gĩa kerĩ gũkũ gwitũ tarĩ Ujiro njohi ĩyo ndiendagĩrio hũrũgũrũ-inĩ cia rũĩ yendagĩrio broti-inĩ cia andũ nĩ andũ makomborithĩtie andũ acio nĩ landlords kamatangĩamba matacũkirio makinya mahiũ nĩ ũkome a complicit to a crime nĩguo tondu we uroya mbeca ukimenyaga ciana cithiaga kwanangĩrwo kũu gwaku mũciĩ ũguo ti ũndũ mwega. Number 3 nĩ gũkorwo na liquor control office ĩrĩa gũkorwo ina task force ya macibu na DC nĩguo ikuũ ici cironekana matũra-inĩ macio tondũ nĩ ũkuona maithori mauma na cũcũ uma hau mwana wake nĩ akuire na akuo ũguo rĩ kũrerĩkana atĩ hau kando he thigari moyaga ihakiria 2,000 nĩ ũkũiganania muoyo na 2,000 nĩ gũkorwo na task force strong mũno arĩa marĩhũrĩtagwo liable mwana akua kana maũndũ macio magĩthiaga na mbere na kuonekana. Kĩndũ gĩa gatatũ ndathire bũrũri wetagwo Burundi 61% of andũ arĩa maikaraga Burundi they are below the poverty line kwĩũkia mũingĩ mũno gũkĩra nginya bũrũri ũyũ witũ no kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mabũrũri-inĩ macio matikang'ũkĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩa njohi nĩ gũkorwo safe alcohol is affordable ũkoraga mũtũkũ mũgima wa njohi ĩtagwo Skol endagio ngiri kĩnene mũno nĩ kĩwanita kana 750 kĩendagio ciringi 60 cia gũkũ ndaikarire na mũndũ wanaruta wĩra brewery ĩmwe gũkũ Kenya akĩnjĩra production cost ya pint ĩmwe nĩyo mililita 500 ma njohi ĩno ya bia ĩkoragwo 22 shillings no igotire gũthagwo rĩgakinyia bia ĩyo nginya 240 shillings ona akorwo nĩ njĩra ya thirikari ya gwetha mbeca nĩ twambe tũthaitĩre ciana ici tondũ at least self alcohol ĩngĩtuĩka gũkorwo atĩ nĩ njega nĩ nginyanĩirie ikĩro na nĩ affordable tũtigũtwara ciana citũ ũgũrũrũ-inĩ cia chang'a nĩ tũgũcieheria na tũcithare kũndũ kũu guothe na ngĩrĩkia reke njĩre andũ aya nĩ twĩendei ta yuthi he mũyuthi ũranjĩire nĩ nyendete mũtumia wakwa nĩ nyendete ciana ciakwa no nĩ nyendete njohi makĩria tamba wĩende we amba wende family yaku we atukirikia anake nĩ tũguaga mũno nĩ twarekereirio na maũndũ macio mangĩ kĩu kĩnini Ngai akũhete kĩhũthĩre ndokahangarĩrie mbeũ njĩthĩ na kĩu nĩgĩo gĩatũmire menyeke kũu nginya nĩ atumia kũu na ngĩteithio Ngai akĩndathima ngĩona kura na mũndũ wetagwo Marcus Garvey augire na gĩthũngũ if you lack confidence in yourself you're twice defeated in the race of life but with confidence you have won even before you start. Yes, very nice. Thank you. Tukirikia Jabe juge thank you muno nĩ kũnjĩta haha ũhoro wa kĩhonia kao nĩ ta muci maũndũ maya ma muciri akĩaciari rĩu mambe macoke baranginyo mamenye kĩhumo nĩ kĩa wako nĩ mahĩtĩtie na mambe mamenye love your child aba wende ciana ciaku ona community yaria na yaruta njaga ya muciĩ waku hitha ciana ciaku na ndukamanĩke tio areherwo ng'ano atĩ mũrũgo nĩ agucagia na umairaga ona akoragwo arĩ mũru hithĩrĩra mwana waku mwite kado mwaranĩrie na watongoria manyitĩrĩra ikundi iria cingĩkorwo ikĩruta ikĩhũrana na ũndũ ũyũ na itigĩrĩre atĩ nĩ ihonokie rũciũ rwa kĩrĩa itũ tondũ nĩ tũbatie atongoria njamba cingĩrũa na bũrũri ũyũ ũmũthĩ ũyũ kũngĩtio athuri kũngĩtio kana kumĩre mbara ni anake arĩkũ mangĩthiĩ kũrũa mbara no tũtwarire marika ma baba na guka to gũtiri anake a mbara nĩ tũthaitĩre anake arĩa mangĩtũrũĩrĩra bũrũri ũyũ njoke njuge mũndũ wothe ũramenya nĩ aranyamaria ciana iria ingĩ nĩ amenya ndagakoma mbĩrĩra-inĩ ta caiti ũrĩa na caithia cia arĩa angĩ nĩ kĩrĩa atigĩra ciana ciene nake no akagerera kau na njuge mũndũ wothe tondũ ta Nyĩrĩ niĩ njoke Nyĩrĩ andũ a Nyĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũka twĩke itagwo behind the camera nigetha tuone kĩhonia kĩa gwitũ na tũtũnyitane na atongoria ũnjĩtĩkĩri tukĩrĩkĩria no ndĩmahe namba ndĩmere we can do this niĩ ndĩtĩkĩrĩte ndĩmahe namba andũ a Nyĩrĩ nigetha tũrutanĩre ndĩmahe 07 57 477 679 kĩbũgũ 7 5 7
inya mugwanja mugwanja ithathatũ mũgwanja kenda andũ a Nyĩrĩ ũkai tũnyitanĩre na andũ a gĩkundi kĩa UTTY nĩ mokire rĩu twaranĩte tũkũingĩra April tũfomu kĩrĩa ĩtagwo seminar ya youth na Mike no ndirika ngĩkwĩra nĩ ũmarĩrie tondũ we rĩu no kĩhetwo mathĩna ma ciana tũrĩgwĩta ũkĩwarĩrie tondũ mũkũrũ-inĩ na Nyĩrĩ twĩ hatĩka-inĩ na njĩre anake wa mbere ugo mwero don't compete yourselves tiga gũteng'ania na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na njuge mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai koguo rĩ anake nĩkĩ tũrenda kwĩhũthia gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩrĩa yakĩra mũtwe nĩ tũtigai gwĩtĩkĩra airĩtu matũkĩre ithuĩ nĩ ithuĩ mũgambo no rĩu na twetĩkĩra airĩtu matuĩke mũgambo rĩ twehinyĩrĩria hanene mũno. Asante ati anake ninyi mugambo tukirikia Kariuki. Yes. Kihonia kia mbere njega reke andũ metikire kwina thina na twethe kihonia tũgĩethana kĩ reke andũ meke counseling na twetikira counseling ni tukuhonia rũrĩrĩ rwitũ. Number 2 ni tukunidi gwĩka sensitization nene mũno kana kwendia rĩciria rĩrĩ rĩa kũnina njohi. Andũ nĩ mageretie kũrĩ endia kũrĩ andũ aingĩ no tũgakora rĩtikinyaga mũrango-inĩ harĩa tondũ arĩa ene ũhoro ũyũ rĩ na torĩa ngugĩte tũkĩanjia rĩ mwendia wa njohi kana ũrĩa ũranina rũrĩrĩ ti ũrĩa wendagia harĩa tondũ hena chain nene mũno ya ĩngĩgakinyĩra mũnyui hena chain nene mũno tũngĩhota kũnina kana tũrenge ĩragwo kũrengera mita-inĩ irengerwo mita-inĩ harĩa gĩkĩngĩ-inĩ nĩgetha tũkinye handũ tũhonie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na rika rĩrĩ nini na tũraria ũhoro wa rika rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa mwanake na mũirĩtu na nginya aciari arĩa maratuĩka nĩ magire hope mangĩtĩkĩra gũcokia meciria mao na thutha moige atĩrĩrĩ reke twĩtĩkĩre kwĩna thĩna tondũ gũtirĩ andũ makoretwo magĩtĩkĩra atĩ kwĩna thĩna tuge kwĩna thĩna arĩa mekũhota gwetha ũteithio wa ũtarani methe na ithuĩ twĩkuo na ũcio mawĩra marĩa tũtũraga tũrutaga tũkarĩria andũ nĩgetha mũndũ harĩa angĩkorwo mũndũ ena ũndũ wa namugia wa mũtũrĩre wake okorwo mũndũ ena challenge ya self esteem okorwo mũndũ ena nĩ araigua rejected atĩ nĩ aregirwo kwao nĩgetha mũndũ ũcio ndagakuo nĩ rũĩ rũu rwa kwĩmena mũndũ nĩ okethe counseling tucoka tũririkania aciari o handũ hothe marĩ atĩ mũciari responsibility ya kũrũgamia mwana nĩ yaku reke tũtige gũkinya handũ tugage atĩrĩrĩ nĩ agimarire enau na nũ wamũheire guidance ya kũgimara koguo akoraga aciari aingĩ rĩ matige kũhe ciana ciao responsibility ya gwĩtongoria reke tũmonie njĩra nĩgetha mũndũ ũcio no kiuga handũ rĩu nĩ irakinya mĩaka ya gĩbandĩ rĩ nĩ ũrona role ĩrĩa playte thĩinĩ wa mwana ũcio na no nyende kũheana namba yakwa tũkĩrĩkia namba yakwa nĩ 0722 291047 ndauga 0722 291047 na hena namba ya Airtel 0735 134 220 0735 134 220 Ngai amũrathime na tũhonie bũrũri witũ. Thank you. Gatho nyingĩ mũno na nĩ ũndũ wa kuoya kanya gaka gũka tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndona mũndũ ũranjĩra Mike reke ngwĩre njohi cia ivango itingĩthira andũ arĩa marahingĩirwo kambuni gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya marathire Tanzania na Uganda rĩu cirauma na kũu ona amakĩte mũno ndangĩenda nginya ndĩmũgwete rĩtwa tondũ ũrĩa andũ aya mangĩmũkĩrĩra na njĩra nene na tũrahoya mũno kũrĩ inyuĩ na heho ona ũgĩthiaga na mbere na maũndũ maya tũkahoya ũgitĩri mũnene mũno tondũ ũrarũa na biacara ĩratongia andũ na ũtukũ na o ũrĩa ĩratongia andũ na ũtukũ noguo ĩroraga ciana citũ gũgĩkĩa koguo magĩtonga na ũtukũ gũgĩkĩa ciana citũ nĩgũkua irakua tukahoya muno ati Ngai atuiguire tha. Teresa Patrick, asante sana kwa ũhoro wa njohi dogi uhanite ta magongona riu ciana irahana ta iritete uyu ngakauga Helen muhoro asante sana ukauga njohi njega ni murimu na murimu waga guthondekwo no gukua mundu akua. Come to an area uthaya mahiga ukore anake mari mitaro manyuaga kiroko magatinda mari areu. The most affected is young people. Riu andu marero matware ngari kahora barabara-ini niguo matikarange areu uria gwito. Imagine kwanyu mahiga kuni ko twathiete cukuru yo ngugaga aciari mokire ciana ciarehirwo ni macuwe
parents meeting ciana irarehwo ni macucu mao na maguka tondu maithe matituraga micii uroria ciana baba wanyu eko ati ndiui mamu wanyu eko ndiui arehirwo ni gukawe na cuwe nio maihurite meeting ini twirire ciana thimu ikare haria muciari tondu twenda kugia na forum ya ciari na arutwo iyo riu nio mbica iria tuonire mekaga ni gutuma nigetha mone Nyeri uria Nyeri kurathie na mbere koguo reke tuthi na mbere na ukihoera na ngikondereti teno no ikorwo sensitizwo wega gwiciria haria andu ingi mekuhonoka thiini wa bururi witu na ithuĩ tutikuhũahũa ithuĩ tutikumaka ona inyuĩ ene iganda ici ciina njohi ndogi no tũgũthiĩ na mbere na kũmũkũmithia mũno uririkane we ũraroga ciana ciene ciaku no gacĩra kau igereire ciahota kwauka na korwo atĩ nĩ njohi ĩtondũ nĩ ũrakĩmagitĩra mũno matigakinyue njohi no harĩ o ũndũ ugakinya na he undu ukahanika ni ngatho nyingi muno inyuothe mwakorwo mwe hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ asanteni sana ngatho nyingi kuri inyuĩ ni undu wa gukorwo muikaranĩtie na mukite gukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tuma na njeci no ite asante ngatho nyingi muno ni youth leader kuria Nyeri Carrington Heho asante sana MCA kuria Njiro na muthuri ugitwo Daniel Kariuki ni councillor na wa kuria PCA wa PCMF kahawa sukari okay ndauma haha ndathie kundu gugwitwo PCA Zimmerman PCA Zimmerman ni kuo ngurire na ukigeithie mase muno mwire muma na Kariuki ni kumugeithia muno na mutungatari wa Zimmerman witagwo Gitau makinyeria ngeithi ciakwa ni gumakinyeria he mutumia maitu itu witagwo nyina wa Gitau urahurukire uguo ni tugwikorwo na memorial service unocio mutindie thayo mungirore magukumie nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria Kate nake tayari Kate ndaigwa andu magwetereire matura-ini tawe yathi Yes. Wena mariko horo cini roro. Ndekinyia ngoro ngitariria andu maria marathi na mbere kuhanika miene itiganite ya bururi ngatho cia mwanya Mike na ageni aku nundu wa ndereti iyo na ihinda riri mwiroreri tukorwo tugikurehera mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa ithano na tukwambĩrĩria kuria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kuria kuri na ngucanio nene muhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi kumana na ngucanio ya mihaka ya migunda. Aikari a mwena wa Kuthene marahingire barabara makirurungana barabara-inĩ ya Marimanti guthi mwena wa Manti. Aikari a makiregana na itua ria gavana wa Tharaka Nithi ria guthi na mbere na waki wa thukuru cia kothi cia moko mwena ucio. Komanda wa borithi wa mwena wa Imenti ya gatagati ni oriti aikari na atongoria magia na giikaro kia hamwe. Ilisemekana hakuna maendeleo itaendelea katika disputed area. Kwa nini nyinyi mnakuja kujenga na barabara mlikataa ile ilikuwa inalimwa juzi ipitie pale? Sio ni njia moja uchokozi hiyo? Hamwezi kungojea maneno nini itatuliwe? Wakubwa wetu wa security ile kitu tunaomba ni moja. Tutakaa hapa tukihimba, tutakaa hapa tukifanya, lakini makosa yote wale wanafanya ni serikali hata. Hakuna development zinaendelea in disputed areas. Not here, even other areas. Masikia? Na ndio tukue na amani. Na tuongojee viongozi both sides from both community, pande ya Meru na pande ya Tharaka. Wakae chini, wapitishe hii maneno. For now, hakuna kitu itaendelea. Tumeagana hivyo. Tunasikizana hivyo. Mimi ni OCPD ya Imenti ni miaka 2 sijakuja kuchukua maiti hapa. Na sitakuja sababu hatutakubali muone. So leo tunafanya declaration kwanza kabla hatuja kwa sababu sisi tumekuja na mnatutuma. Sisi sio mwisho, kuna serikali nyingine iko mbele yetu. County, kuna region na kuna Nairobi. Sasa tunataka mtutume na tumewapea nafasi mumeongea. Na nyinyi wakati mumetutuma tutapeleka ripoti leo saa hii. Mutakaa kwa amani, mungoje majibu yetu. Aikare icigo imwe cia Laikipia na Baringo maugite matigetwo githerenge-ini gia thina ni kwaga gwa guthie thutha wa watho uria warutirwo ni CS Kindike ukiuga aria maikaraga icigo iria njihire ni tharikira cia aici a mahiu mathame.
Andũ amwe nĩ marĩkĩtie gũthama magĩthara kuma ngo ici gũkũ arĩa matigarĩte makiuga ona matirona toro nĩ haho cia gũtharĩkĩrwo nĩ itoi ona kana kũnyitwo nĩ thirikari nĩ kwaga gũthama ĩndĩ matirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩta kwao. Oho nĩ maratetea kabi ĩrĩa ya ũtukũ makiuga nĩ thararĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene amu no nginya maingĩre mĩciĩ na matige mawĩra mao. Ile ni nyumba ile ije yana umerutigitwo ha ujire guku tukikara hapa mauma hapa magoka haha anakuja wanatoka pale wanaingia hapa. Sisi milimani tuko na tabu kubwa sana. Hatujalala nyumbani tuko na kama siku 3. Ni kuhangaika Karumaido. Karumaido hakuna manyumba. Ukisema utoke pale unakuta wengine ni kusonga wanasonga. Kwa sababu iko na shida sana. Hata chakula isha unakuja unaomba ndio mtoto yako yeye mwenye umebeba. Anawekewa na mtu kwa kikombe. Hakuna hata chakula sisi. Kwa sababu kama sasa mnasema sisi tuame pale taenda wapi sisi? Na riboti ya kiriro kia Laikipia niyo tũgũtirihana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ no ndũgathi haraya mwĩroreri amu tũgũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ ciehanda thaa 7 ngĩkũrehera mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Wegwatira indo na bei bacĩrĩre kuma gwa Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na 11,200